agocwo. Halo. Mwathani agocwo. Karibuni service itu ya keri. Tukugoca Mwathani ni tondu wa kumurehe na nituretekia Ngai ni egutwarana hamwe na ithui. Ni tukwambia githomo gitu na kuina rwimbo namba 600. Ngai ni wa kugocwo ni atwendete ma. Praise and worship. Ngai ni wa kugocwo ni atwendete ma. 1 2 sing. Ngai ni wa kugocwo ni atwendete ma. Ni arutire morio atuhonokie. Tuguthoma kuma Roma 12 mwari wemwe tondu wa maundu macio ario a ithe witu na muthaitha ni undu wa uria Ngai amuiguagira tha ati mwirute miri yanyu ituike igaki ria kumuhakira igongona na rĩo nĩrĩa rĩ muoyo na rĩ itheru na rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩguo utungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũgĩa na praise and worship nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũgoca Ngai. Karibuni. Mwathani agocwo. Ndenda mũgeithie ũguo. Praise be to God. Amen. Era ũrĩa mũrigainie nake mwera kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Kana wetereire kũrathimwo wetereire kũhonania Ngai nĩ egũtũhonia na gũtwamararia. Mwathani agocwo. Makobi kwa Yesu. I
Ngai ni mwema tukitobararia moko maitũ twĩre Mwathani gũtirĩ na ũngĩ nĩ twagũthathaiya mbura kanua gaku wanderie Mwathani mwĩre we nĩwe Ngai wa ngai ciothe gũtirĩ na ũngĩ wa kũhananio nake nĩ twagũtĩĩa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe nĩ twagũthathaiya hakuna aliye kama wewe mfalme pokea sifa na heshima Bwana tukufu wote tunakupa nguvu ya leo mfalme. Thank you Jesus. Kama
Tithero we Ngai wa ngai ciothe we Ngai munene Ngai ithe witũ tũrenyihia harĩ we nĩ tondũ wa kũmenya we wĩũ twamenya atĩ ithe witũ wĩ Ngai mũnene we wombire thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ na tũgũkabarĩria rĩtwa rĩaku nĩ gũkũmenya Ngai we ithe wa Ibrahimu ithe wa Ithaka na Jakubu acio matwanjĩrĩirie ithe witũ turagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ na tũgakwambararia nĩ kũmenya nĩ ũtwendete na nokĩo waheanire mwana waku wa mũmwe Jesu Kristo atuĩke wa gũtũkuĩra nĩgetha ũrĩa wothe wamwĩtĩkĩra ndakanatuĩke wa gũkora no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Ũguo nĩguo tũthurĩte Jehova na nĩkĩo twĩ hakuhĩ gũka harĩ tũkĩte gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgũtĩĩa na tũkwambararia nĩ kũmenya nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Gũtirĩ ũngĩ ithe witũ ũngĩka ũrĩa wĩkaga we ũngĩeheria hinya waku tũtingĩikara ona gathaa ona kamwe. Nĩkĩo ithe witũ tũragũtĩĩa na tũgakũnyihĩria mũno hamwe noguo ithuĩ witũ tũkamenya atĩ wewe Ngai mũtheru na nĩ wendete ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ atheru. Tũgũkĩhera mehia maitũ rũcinĩ rũrũ tũgakũũria oro ũmwe witũ Mwathani ũtũrekere mehia maitũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ twĩkaga na tũgathiĩ mathiĩre ĩrĩa ĩtangĩgũkenia ithe witũ na tũkaga kũhingia watho waku. Nĩ tũkũrakarĩtie ithe witũ na nĩ twahoya ithe witũ ndũgatũritũrũrĩre marakara maku makĩria ũtũrekere mehia maitũ ona ma bũrũri ũyũ witũ na atongoria aguo ithe witũ na twahoya ũmarekere maũndũ marĩa ithe witũ mekĩtwo nĩ kanitha mataringanĩte na wega waku na atongoria aguo nĩ twahoya onao marekere nĩgetha ithe witũ tũtuĩke a gũka harĩ we twĩnyihĩtie na nĩgetha ũtũigue. Twagũthaitha Mwathani ũtũigue rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũkenete Mwathani witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ mega. Kiumia gĩathiĩ gũthira nĩ ũtũrorete o ũmwe witũ ũgatũmenyerera ũgatũgitĩra kuma kũrĩ mogwati ma barabara tũkoretwo tũgĩthiĩ na ngari ũgatũhe ithe witũ gũkinya mĩciĩ na mawĩra-inĩ maitũ tũgacoka na thayũ. Ona ciana citũ no ũtũreheire ithe witũ ikiuma mathukuru na thayũ waku kamamenyerera magakinya mĩciĩ tũgakorwo nao ihinda rĩrĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ tũrona ithe witũ bũrũri ona nĩ tũrarĩ ihinda rĩa gũtebateba na no ũtũmenyereire ũgatũgitĩra kuma kũrĩ mogarũrũku marĩa mangĩgĩte bũrũri ũyũ mangĩtũmĩte ithe witũ tũharagane. Tiga ũkoretwo wĩ mwana witũ ithe witũ tũngĩrĩ kũharagana ta bũrũri na nĩ tondũ wa mehia maitũ gĩtũrekere Mwathani. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na rĩrĩa kũrarĩ kũũru mũno kiumia gĩkĩ gĩathiĩ gũthira ona kĩngĩ kĩrarĩ ho Mwathani no tũkuonete tũtingiuga tũkuonete. Tũrahoya ithe witũ andũ arĩa ithe witũ marĩ thirikari-inĩ onao magũthikĩrĩrie na makũigue na maigue mũgambo wa andũ aku magĩkaya na makĩrĩra tondũ gĩkĩrĩro gĩaku ithe kĩao ithe witũ nĩ gĩgũkinyĩire rĩ. Ĩtĩkĩra onao ithe witũ ngoro ciao ciororoe makũigue na meke ta ũrĩa ũkũmatha. Ĩtĩkĩra ona arĩa mararia ithe witũ onao metĩkĩre gũthikĩrĩria na nĩgetha kũgĩa na mĩario ĩrĩa ĩngĩgwata maũndũ ma bũrũri ũyũ magĩrĩre. Twagũtĩĩa Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũmenyerera. Tũrahoya ithe witũ nĩ tondũ oro ũmwe witũ twĩna mabataro maitũ o mũndũ rĩake o mũndũ ibataro rĩake. Reke ithe witũ ũcemanie na mabataro maitũ mahinda-inĩ marĩa ũkuona magĩrĩire ũtũhingĩrie wendi wa ngoro citũ ũrĩa ũringanĩte na wega waku Ngai. Nĩ tũkũĩ nĩwe ũtũmenyagĩragĩrĩra nĩwe ũtũheaga kĩrĩa tũrĩaga. Ũkoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twarĩ o nda-inĩ cia maitũ aitũ ũgatũrera ithe witũ tũgakinya ona kwĩmenya ũgatũrana na ithuĩ tũgatuĩka andũ agima nginyagia hau tũkinyĩte ithe witũ tũrauga wĩ Ebeneza. Nĩ tondũ wanakorwo na ithuĩ ũkarũgama na ithuĩ ona rĩrĩa twarwara nowe ũtũhonagia. Nĩ tondũ wĩ Jehova Rafa tũtikĩrĩ ũngĩ ithe witũ ũngĩthiĩ kũrĩ we na nĩkĩo mabataro maitũ ithe witũ nowe tũngĩrehera nĩ kũmenya atĩ ithe witũ wĩ Ngai mwĩhokeku ũrĩa twakũhoya nĩ ũtwĩkaga. Nĩ tũĩ ũrĩa wĩkaga andũ arĩa magũtĩĩte. Nĩ tũĩ ũrĩa wĩkaga ithe witũ twagũtĩĩa. Hamwe noguo ithe witũ no gũcoka ithe witũ gũkũũria bũrũri ũyũ witũ ũhe atongoria arĩa maramenya ithe witũ kũrĩa tũrathiĩ mahe ũũgĩ na ũmenyo mohegie ithe witũ arĩa othe ũmahete mawĩra marute
ona arĩa me kanitha-inĩ, atongoria a kanitha, onao mahe kũmenya ithe witũ wendi waku, maheage kũguũrĩria ũrĩa wagĩrĩire. Reke maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora ta mwaka ũyũ tũrathiĩ, ona ihinda rĩrĩ ithe witũ tũkinyĩte rĩa mwaka ũyũ, matuĩke o marĩa mangĩgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtũkuonete ũgĩtũrathima na njĩra nyingĩ, mĩgũnda itũ ĩna irio, nĩtũragetha mboco, nĩtũrorete ona mbembe nĩtũkũrĩa nĩ tondũ no ciothe ciumĩte kũrĩ we. Ugĩte ithe witũ tũrĩ bata gũkĩra nyoni, nĩkĩo nĩtũreiga harĩ we, nĩ kũmenya nĩ ũtũcugurikagĩra na nĩ ũgũtũcugurikĩra mũno. Ona ciana citũ igĩcoka macukuru kwambĩrĩria rũciũ, tũrenda gũcitega moko-inĩ maku nĩgetha ũtwarane nacio. Ngari iria megũtonya ũmagitĩre matikone ũru ona ũrĩkũ, na makinya na thayũ waku ithe witũ no tũrĩgĩa na kahinda ga gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtwĩkaga maũndũ marĩa tũkũhoyaga. Tũtirĩ na nganja mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ nĩ elders na senior citizens maratongoria, nĩ tondũ ithe witũ nĩ makũĩ kuma rĩrĩa marĩ anini, na rĩu nĩ amwe makĩrĩtie nginya mĩaka ĩrĩa ũtũhete ya Bibilia. Tũkamenya ithe witũ aya nĩ makũĩ, na nĩkĩo maroka nĩgetha kanitha wĩrorere, ũtuĩke ithe witũ wa kũiga mũhano o ta ũcio mũhiano wao wa gũgũtĩĩa na kwambaragia rĩtwa rĩaku Ngai. Tũgatiga gũthiĩ kũrĩ ngai ingĩ icio ireyambararia ithe witũ makĩĩta ũrĩa mareĩta. Twahoya ithe witũ ũtuĩke wa kũguũrĩria arĩa tũciarĩte, ciana citũ na aya mareĩta ithe witũ Gen Z, ona aya maretwo Alpha, makũmenye na nĩgetha magũtũrĩre oro we ithe wa Ibrahimu na Jakubu, nĩ tondũ irathimo cia Ibrahimu nĩcio imakinyĩtie hau makinyĩte. Matikanatuĩke a gũkariganĩrwo, ndũkanarakare nĩ ithuĩ. Twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe na twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ, twĩna ũrĩa ũkũhete ihinda rĩa gũka kwaria kiugo gĩaku. Twamũiga harĩ we ithe witũ, na nĩgetha Reverend agĩthiĩ ithe witũ kwaria ciugo ciaku ituĩke nĩ iria ciĩ ciaku, we ndagatuĩke wa kuoneka no makĩria we ithe witũ. Tũramũrathimithia harĩ we nĩgetha atuĩke wa gwĩka ta ũrĩa ũkwenda. Tukariganĩrwo ithe witũ nake nĩ Reverend JK kũrĩa guothe arĩ na bamĩrĩ yake, onao marathime ithe witũ arĩa othe me ũtungata-inĩ waku, nginya ona arĩa megũthiĩ nĩ ũndũ wa Sunday school ithe witũ makĩmathomithia. Twamarathimithia harĩ we, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki wako ũke o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ ta gũkũ igũrũ. Tũhe ici cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, na ithuĩ twagĩra na twatwĩhagĩria, ũgatũgere magerio-inĩ, na ũgatũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tiga kugore Ngai mara mothe otegeire baba, tiga kugore mwega, tiga kugore Ngai mara mothe otegeire baba, nĩ tondũ wa ũguo ũkũheanĩte nĩ twathiĩ wega. We thank God, nĩ twagũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo. Tũkũgoca Ngai na nyĩmbo twambĩrĩirio nĩ kwaya, na thutha ũcio all the senior citizens arĩa othe makinyĩtie mĩaka 65 and above nĩ tũkumĩra haha nĩgetha tũgoce Ngai. Koguo twetana ũke.
Amen. Makofi. Yes. Wale tunaongoza senior citizen ndio tunaongoza wote wakuje hapa, ni wimbo tunajua na tuko na 346 uthamaki waku uke, turahoya uthamaki wa Ngai uke tondu niguo tuhoyaga. Let the will be done of God, the kingdom of God. Sing. Uthamaki waku uke guku gwitu na utuninire watho wa shaitani, wendo ona thayu waku uke gwitu, kumena na guku gutigwo ni andu. Igo kali para igathira na maundu mothe atigwo ni andu. Jesu twakuhoya uke na hinya ma utuhotithagie kodo koige kodo ye oduma tuteithagie Jesu tutuike utheri. Amen. Makofi kwa wazee. Mnaona namna gani? Wakuwe na kwaya, si ndio? Nimekugia na kwaya nigetha mainage nyimbo icio twainaga tene na tukarikia na ameni. Na horo cio ni mwega, ni twakena ni tondu hau twakinya. Ni tukuhe secretary tondu mutungatari ndahe akuhi. Ni tukuhe secretary anagirire maundu kamwira mutungatari uke ahoere ciana. Secretary, please. Mwathani agocwo, Ngai akumio, tugeithania ithiini wa ritwa ria Mwathani muriega. Gutire na heho muno, koguo tutiga guikara ta turaigua heho. Turi na gikeno guka nyumba-ini ya Ngai na nigetha turathimwo turi hamwe ithuothe. Ni tondu Ngai uguo niguo endete. Riria tuoka mbere yake na kumugoca na kumukumia na kumuthathaiya, uguo niguo mukenagia muno makiria. Nitukumwamukira thiini wa githomo giki gitu gia keri. Tunyihite muno ni tondu wa aria maratutongoria muthenya wa umuthi, our seniors. Tugacokeria Ngai ngatho ni wira munene marutite wa utungata na ni maratuonia matinogete, mari ona hinya wa gutungata Ngai na wa kuonereria ati ona ithu no tuhote gwika uguo turi thiini wa Mwathani. Koguo nitukumwamukira ona aria maraturorera nenda-ini citu ciothe kuria muri, ni turacokia Ngai ngatho mwe hamwe na ithuĩ
na maybe ona mũndũ ũkire gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ na ithuĩ na gũthoma na ithuĩ, no njũrie harĩa ũrĩ ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Tuko na mgeni ako katikati yetu, tuko na mgeni, tumpigie makofi Yesu wako. Asanti kwa kuja, kaeni kama tumesimama. Kwaya, tukaribishe wageni. Ashes. Na kadi mwaheo nĩ our ushers, tuihũrĩriei maũndũ macio morĩtio thĩinĩ wa kadi ĩyo. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo handũ our elders mekũmwarĩria mamwĩre more about our church, na angĩkorwo ũkĩte na nĩ ũrĩendaga gũthoma na ithuĩ nĩ ũgũtarĩrio wega nginya district ĩrĩa ũngĩ-join, na angĩkorwo ũkire na nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga ũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani thĩinĩ wa kanitha wanyu. Toguo twaiga tũratongorerio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ our senior citizens, arĩa manatungata Ngai na manakorwo marĩ ũtungata-inĩ mahinda manene, na ũmũthĩ mena kanya still ga kuonania no marathiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Nĩ tũmahũrĩre irũhĩ na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wao. Thank you. Naguo mũthenya wa Sunday gĩthomo gĩgatongorio nĩ elders na deacons. Tugakorwo na ordinances mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere, na nĩ tũranagĩrĩra arĩa marenda kũheo ũtungata ũcio meandĩkithie na wa evangelist nĩgetha mũthenya wa Sunday magongona macio makarutwo. PCMF nĩ magakorwo na monthly prayer breakfast mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thinacara na nuthu gũkũ kanitha-inĩ wa TTC, na athuri othe nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa those prayers iria makoragwo nacio o mweri. TE department nĩ ĩratũririkania tũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia arĩa marenda kũ-join advanced higher diploma, na nĩgetha maingĩre kĩrathi na mathome that diploma. Youth nĩ marera ayuthi arĩa angĩ othe atĩ kũrĩ mabuku makoretwo magĩthoma na marathiĩ na mbere na gũthoma. Marathomaga ibuku rĩa prayers, na rĩu nĩ mara unfold ibuku rĩa Holy Spirit, na koguo nĩ mara welcome youths othe na nĩgetha mathome kiugo kĩa Ngai marĩ hamwe na mathiĩ na mbere na gũteithio nĩ Ngai kũmũmenya ona kũmenya wendi wake mũtũrĩre-inĩ wao. Twĩna Thanksgiving ĩheanĩtwo nĩ family ya Mr. and Mrs. Gishohi. Nĩ mara appreciate, nĩ mũra masupportire na mũrahoya hamwe nao. Mrs. Gishohi nĩ aratigĩtwo nĩ her mother-in-law, na nĩ maracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ hamwe nao na mũkamahoera na mũkamomĩrĩria, na Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo na kũgoca na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe ithuothe. Mwathani agocwo. Mpige makofi. Nĩ wega ku appreciate ũtungata wothe ũratungatwo gĩikaro gĩkĩ, because it is a really sacrifice. Rĩu tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoera ciana. Mũtungatĩri witũ nĩ egũhoera ciana. Ciana nĩ ciũke haha mbere, ciana mũke na arutani ao moke na youth marũgame thutha wa ciana. Tũmahoere hamwe nĩgetha tũhote gũ save time. So we have the children here in front, and then the youth, and then the teachers.
ndĩraria ũguo tondũ ciana imwe citiũĩ Gĩkũyũ gũkũ, na tũmarute Gĩkũyũ tondũ ti wega mage kũmenya Gĩkũyũ. Hawaioni watoto, hamujambo? Mnarudi kesho baada ya midterm. Tutawaombea Bwana wabariki, awatunze na muwe na muhula mzuri ambao una baraka za Mungu, na elimu ambayo mnafuatilia iwape kile imewabebea. Hiyo elimu kama ndio imekubebea udaktari ikupatie, kama imekubebea uinjinia ikupatie, kama imekubebea uchungaji ikupatie. Sawa sawa. Youthi, how are you? Vijana, you are there? We thank God. This is the Alpha and that is Gen Z, Yeah, this is the Alpha generation. Ile nyingine ni Gen Z pale. Na nyinyi vijana wetu wanarika, sitaki kurudia niliyosema last Sunday, lakini mtunze kipawa cha dhamana ambacho Mungu ameweka ndani yenu. It is going to take you to a place. It's going to give you a name. It's going to put food on your table. It's going to give you an office. It's going to give you a car. That gift of value. Make sure the devil does not touch it. How do you do that? Psalm 119, verse 9. How can a young person keep his ways pure? Verse 11. Thy word have I hidden in my heart, that I may not stray from your ways. Amen? Thy word, muweke neno la Mungu ndani yenu, litunze maono ambayo Bwana ameweka ndani yenu. Kanisa, tusimame wote ili tuweze kukiri imani pamoja. Tubure witekio tui hamwe. Who will do that? Who will do that? Ugagithweri Gĩkũyũ matikumenya. All right. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekeni tũtũre twĩtĩkĩtie ũguo. Rekei tũhoe hamwe. Ngai ithe witũ mwega na mũtugi, twanyiha mũno mbere yaku gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na kĩa wendo. Tũgĩgũcokeria ngatho mũno mũno Mwathani tondũ wa maũndũ mega na ma ũtugi marĩa ũtwĩkĩire. Mũthenya ũrĩa ũngĩ wa kiumia kĩhĩtũkĩte twarĩ o haha, na tũgũkĩhoya Mwathani twĩna ciana citũ, atĩ ũcimenyerere na ũcigitĩre na ũcitongoragie. Tũkire gũkwĩra nĩ wega tondũ kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte, Mungu wetu umekuwa pamoja na watoto wetu, umekuwa pamoja na wanarika wetu, umekuwa nguvu zetu na mwelekeo wetu. Mambo hayajakuwa rahisi katika nchi yetu. Maũndũ matikoretwo me mahũthũ Mwathani Ngai ithe witũ. Tondũ nĩtũronire ciana ikĩhũrwo rithathi na igakua oro ũguo. Nĩtũronire ciana igĩte mũtũrĩre oro ũguo Ngai mũtũra muoyo. Makĩgeria kuga na gũtetera maũndũ marĩa maraigua nĩ matũgĩtĩire hinya bũrũri-inĩ. Tondũ Mwathani kũrĩ kĩheo kĩrĩa ũkuithĩtie ciana ici. Nĩkĩo tũrakwamũrĩra ciana ici this morning. Twana tũtũ na ciana citũ tunawatenga na kuwaweka wakfu, ili Mungu wa milele ukubali kwamba Roho Mtakatifu utaendelea kuwatunza na kuwalinda. Malaika zako juu ya hawa watoto wasiondoke mbele ya uso wako. Nĩgetha Mwathani ciana ici kũrĩa irakũrĩra, na gĩthomo kĩrĩa irathoma, na andũ arĩa maraikarania nao matongoretio nĩ aciari ao, gũkorwo nĩ environment Mwathani ra support kĩoneki gĩa ciana ici. Tunawakabidhi mkononi mwako Baba wa mbinguni, hata wanaporejea mashuleni kesho. Mungu wa milele, tunaomba ulinzi wako, tukitakasa shule hizo, tukitakasa maeneo ambao watoto hawa wako, hata manyumbani kwao, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya wana youth wetu.
Mungu wa milele, endelea kuatia tumaini na nguvu na uwezo na kusimama imara katika neno lako, ili neno lako likatunze maono ambayo umeweka ndani yao. Ona kũngĩgĩa hũĩhũ ya Gen Z Mwathani, ciana ici citũ itikae kwanangĩka, itikae gũthũkio, itikae gũcemania na mĩtino, itikae gũcemania na mawaganu, itikae gũcemania na mũro na mũthiro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We command a blessing upon our children. Father, we thank you. The seniors are here, dear Father, the senior citizens. Twamũkĩrĩte kĩrathimo Mwathani gĩa kuona ciana cia ciana citũ. Rĩu nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tuge amen. Pokeeni hiyo baraka kadri ya imani yenu. In Jesus name. Amen. Thank you watoto na walimu. Bwana wabariki sana. Amen. Tumeendelea vizuri. Sasa ni wakati wa kusikia neno. Tuigue tugithomerwo mathomo maitũ, na arĩa marathoma nĩ megũtwĩra harĩa tũrathoma. Karibuni. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Thama 25 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya 9. Thama 25 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya 9. Angĩkorwo nĩ muonete, ekei tũthome. Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ othe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Nacio indo iria ũrĩhothithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na betha ona icango, na ndigi cia rangi wa bururu na wa thambarau na wa gakarakũ na gatani iria njega, ona ngore cia mbũri na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, ona njũa cia pombo na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na maguta ma gwakio, ona mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, ona tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ, ona gakuo-inĩ ga gĩthũri ka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na mathondekere handũ haamũre ha gũikara nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara, ona ma ũrĩa indo cia gwĩkĩrwo kũu thĩinĩ igaikara-rĩ, ũguo noguo ũgathondeka. Mwathani arathime ciugo ciake, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo. Niĩ ngũthoma hamwe na inyuĩ, njĩtagwo Teresia Wambui, na nĩ ngocaga Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩroima wa Korinitho wa kerĩ kuma 6 kinya 15. Wa Korinitho wa kerĩ kuma 6 kinya 15. Rekei tũthome. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũkũhanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o mũndũ
nieke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta kĩiguĩra ruo, ndakarute kĩndũ ta gũkĩiguĩra ruo, kana ta arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute. Nĩ gũkorwo Ngai endaga ũrĩa ũheanaga akenete. 8. Nake Ngai ahota gũtũma mũtũũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ, tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo icio iria ibatatairie cia kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aitangaga akĩheaga arĩa angĩ, ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o kinya tene. Nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie, na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu. 11. Na mũgagĩtongoragio na njĩra ciothe, mũhotage kũheana mũno na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio ngatho. Amurĩ, ũruti wa wĩra ũyũ gũteithia andũ to wa gũtũma andũ arĩa aamũre maiganwo nĩ kĩrĩa magĩte, no ningĩ ũthothoraga mũndũ ũhoro-inĩ wa gũcokeria Ngai ngatho nyingĩ. Wĩra ũcio wa gũtungatanĩra nĩ wa kuonania na kĩhoto ũrĩa mũtariĩ, andũ magakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte-rĩ, na nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmũhotheire naguo o ene, ona arĩa angĩ othe, magagĩkĩrĩrĩria kuona na inyuĩ mũkĩhoyagĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoragwo mũrĩ na wega wa Ngai ũkĩrĩrĩirie mũno thĩinĩ wanyu. Nake Ngai acokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gũtariĩ. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Wanjirũ wa Kamunge, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, Mwathani atũrathime. Mwathani agocwo, tũmũhũrĩre rũhĩ ngoma wega, ũndũ ũcio nĩ mwega. Rĩu nĩ tũkwĩharĩria nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, tũgathage ngoro citũ na nĩ tũkũina rwĩmbo 243 harĩ Jesũ ngwĩheana. Praise and worship. Kana de puede
Jehova hariwe muthamaki wa tha. Otoria ciugo citu cia gututongoria igutwira ati tuheane piu hariwe mĩĩrĩ itu, ngoro citu, maundu maitu mothe ta igongona rĩrĩ muoyo. Ihinda rĩrĩ Mwathani ũtũcokanĩrĩirie rĩa kwĩruta ũhoro wa magongona ma nyũmba yaku na ũrĩa mekaga Mwathani. Tũtirĩ na ũũgĩ witũ ithuĩ ene tweiga magũrũ-inĩ maku Jesu nĩgetha ũtũrute. Itumũra kanua gakwa Roho Mũtheru kahutie na ikara rĩaku nĩgetha ciugo imuoyo cia gũtũrathima ithuothe Mwathani ciume harĩ we. Ĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtwĩka wega tweneana biũ harĩ we. Roho Mũtheru tũtungate na rĩera ritũ rĩtherie, gũtikagĩe ndaimono cingĩgirĩrĩria kĩrathimo gitũ. Roho Mũtheru tũtungate tondũ tũrĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Naomba tuketi. Nĩngũkenera Mwathani Jesu ũrĩa ũhonoketie ihinda rĩrĩ na ũmenyereire kiumia kĩu gĩothe kuma kwĩrĩgana na inyuĩ mũthenya wa Sunday. Nĩ andungatĩire wega ngiumagara ngĩcoka. Ngoretwo no tungata mũingĩ thĩinĩ wa kiumia kĩu na nĩ nyonete wega nake no tugi wake. Ndĩrarĩkĩrĩirie na kanitha wake ũrĩa gũgwĩtwo Thome. Ndukũ ithatũ Mwathani arandeithĩtie gũkorwo tũgĩtungata hamwe nao, tukiaria ũhoro wa mĩthingi na kũmomora na gwaka igũrũ rĩa mũthingi Jesu Foundations. Bwana atukuzwe sana. Ngĩrĩkania nao ira hwaĩ-inĩ harĩa St. Julian's, maranjĩra kũrĩa ũgathoma rũciũ ũmatwarĩre ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Bwana atukuzwe sana. Tũtinoka na Njeri wa Kĩmemia, nĩ athire harĩa kanitha-inĩ witũ wa PCA gĩcagi-inĩ na akĩhe ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Jesu arogocwo mũno. Thank you nĩ ũndũ wa Mwathani kũhe rũtha gũka gũkorwo hamwe na inyuĩ once again, na nĩ ngũgeria summarize maũndũ maingĩ marĩa twambĩrĩirie gũthoma, na no kũmanyihia ngũmanyihia nĩ maariĩ mũno. Nĩ gĩthomo kĩritũ nĩ ũndũ wa Mwathani kwenda kwaga tũrute wĩra wa tũhũ, kana kwenda kwaga twanangĩke o tũkiugaga atĩ nĩ tũramũtungatĩra, tondũ arauga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Tũtikwenda kũgwa mehia-inĩ mau. Koguo no thank you nĩ ũndũ waku gũka nĩgetha ũkorwo wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na kupokea baraka zake. Tũratongorio nĩ masinia. Nĩ ngũria technical team yakwa mahe Isaia 46 cia kwarĩrio andũ aya kiugo kĩao. Isaiah 46, give me that. Give me that. Yes, IT. Give me that. Isaiah 46, verse 4. Isaiah 46, verse 4. Just to bless you. Na mumenye mũrĩ abata. Na mumenye atĩ Ngai nĩ aramũrũmbũiya na akamwĩciria. Yes. Nĩ weyo. Wacha tuanze verse 3. Rudi hapo juu kidogo ndio tu connect vizuri. Verse 3. Verse 3. Same place, verse 3. Listen to me. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ona matigari mothe ma nyũmba ya Isiraeli, o inyuĩ muonagwo tarĩ mũrigo nditikĩte wata hĩndĩ ĩrĩa mwoimire nda cia manyina manyu, ona ngatũra ndĩmũkuĩte kuma o hĩndĩ ĩrĩa mwaciarirwo. Tathikĩrĩriai. Verse 4. Ona mũmenye atĩ o nginya ihinda rĩa ũkũrũ, ona rĩrĩa mũgakorwo mwĩna mbui. Bwana atukuzwe. Masinia. Inyuĩ muonagwo tarĩ mũrigo Jehova atitikĩte. Inyuĩ mbarĩ ya ikorwo ho tondũ mũtirĩ mwarekereria kanitha. Kũrĩa kũratungatwo mũkoragwo ho, kũrĩa kũrarutwo indo mũkoragwo ho. Bwana atukuzwe. Mũmenye atĩ o nginya ihinda rĩa ũkũrũ, ona rĩrĩa mũgakorwo mwĩna mbui, Jehova arauga atĩrĩ,
nie nĩ niĩ ũrĩa ũgũtũra mũkuaga, ugai ameni. Nie nĩ niĩ ndamũmbire. So let no one complain about the seniors. Eni. Nie nĩ niĩ ngũtũra ndĩmũkuaga. Ti itherũ nie nĩ niĩ ngũtũra ndĩmũkuaga. Ono honokanie. Gũcokera maita matatũ atĩ mũtirĩ inyuiki. Mwena mũmenyereri na ũrĩa ũmũkuĩte na ũrĩa ũmũrũmbũyagia na ũrĩa ũmwĩciragia. Haro kamũrĩngĩti gathiĩ gũthira gagoka ga kisasa karĩa kega mũtikahotwo nĩ heho. Bwana atukuzwe sana. And so we bless our seniors today. Na mjue kanisa sio watu wote wamepewa nafasi ya kuwa senior. Kai. Ti andũ othe mahetwo mweke wa gũkũra. Koguo gũkũra nĩ kĩrathimo. Na ũngĩona mũndũ senior, ũmenye nĩ Jehova ũtũire amũkuĩte. Mwathani rathima ndungata ici ciaku. Matũire kĩgongona-inĩ gĩaku. Manaruta mawĩra manene gũkũ na kũngĩ. Matirĩ mahotwo na matirĩ mahoteka. Ũromeka wega Mwathani. Ũromarathima. Thank you. Nĩ kuga atĩ ti itherũ no magerere mathĩna-inĩ no nĩ ũrĩ mahonokagia. No magerere ndwari-inĩ no nĩ ũrĩ mahonokagia. No magũthwo nĩ wagi no nĩ ũrĩ mahonokagia. Tondũ nĩ wagũtũra ũmakuĩte. Twakena nĩ gũkorwo nao na service ĩno ĩgetanio nao atĩ ona nĩo maratongoria. I command your blessing upon them as per your word this morning. Atĩ nĩ ũgũtũra ũmakuaga no mahonokagie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ ithuothe tuge amen, amen. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu atukuzwe. Tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa kũrikĩra ũhoro-inĩ wa kũmenya magongona ma nyũmba ya Ngai. Magongona ma nyũmba ya Ngai. Gĩkũyũ nĩ kĩchanganyaga rĩmwe rĩrĩa ngwenda kũhũthĩra ciugo ta ũrĩa irutĩtwo thĩinĩ wa the deeper meaning. Mũthigwi wa andũ nĩ mathiaga theology na thengio nĩ ũndũ arĩa marerwo meharĩrie nĩ ũndũ wa kũrikarikĩra na gũtonya thĩinĩ wa TE higher diploma. Please make a point ya gwĩka ũguo tondũ nĩ ũkũhota kũmenya na kũgĩa na ũguũrio wa maũndũ maingĩ wa maũndũ marĩa ũrĩa Ngai endaga tũikare. Koguo ndĩrahũthĩra kiugo gĩa Gĩthweri gĩtagwo sadaka. Niho ndamwĩrire Sunday ĩrĩa ĩngĩ atĩ sadaka ni matoleo ya nyumba ya Mungu. Nĩyo twĩtaga mĩhothi ya nyũmba ya Ngai. Ngĩmũririkania hanini kũrĩa twagereire last Sunday. Twaria ũhoro wa kĩrathimo na mũthingi ũrĩa Ngai atwĩkĩrĩire wa gũtũrania nake twĩna kĩrathimo. Kĩrathimo nĩ hinya, kĩrathimo nĩ ũũgĩ, kĩrathimo nĩ ũgima wa mwĩrĩ, kĩrathimo nĩ ũhoti wa Ngai thĩinĩ witũ nĩgetha tũhotage gwĩka maũndũ marĩa Ngai aigĩte mbere itũ, nĩgetha tũtuĩke andũ mekũgĩa na maciaro, being fruitful, andũ megũthegea, andũ mekũiyũria thĩ na riri wa Ngai, na andũ mekũmĩtoria, na andũ mekũmĩatha. Rĩrĩa kĩrathimo kĩu kĩorire, na mũthĩ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũtware na ihenya nĩgetha thutha wa ndagĩka nyinyi ndĩmũhe pointi nyingĩ mũno igwaka mũthingi wa gũthi mũhingũkĩirwo nĩ maũndũ marĩa Ngai aigĩte mbere yanyu. Please, rĩrĩa kĩrathimo kĩu kĩorire, Ngai amahe ũgitĩri na ũndũ wa kiugo gĩake na akĩmera mĩhaka ĩrĩa mekĩrĩire. Rĩrĩa maweherire presence-inĩ ya Ngai nĩho hatũmire ndĩmwĩre kuma hĩndĩ ĩyo kĩrathimo gĩtiũkaga. Kĩrĩa kĩagĩire ho nĩ kĩrumi, na tũkĩaria hanini mũno na inyuĩ kĩrumi nĩ kĩĩ. Kĩrumi gĩoka, andũ aya kuma tĩri ũrĩa maikarire thĩinĩ waguo, kuma mĩikarĩre yao ya family na mĩkĩre yao ya maũndũ, nĩ magũthirwo handũ hanene mũno. Mũtumia marĩerirwo na mũndũrũme ũyũ marĩerirwo na akĩrwo tĩri nĩ wanyitwo nĩ thahu nĩ tondũ nĩ mwagire gũthikĩrĩria, na Adamu handũ wa gũthikĩrĩria wathikĩrĩria mũkaguo. Mehera presence-inĩ ya Ngai nĩgetha Ngai ũrĩa mendete a negotiate ũhonokio wao. Bwana atukuzwe. Ndũĩ nĩ ithuĩ tuoyaga maũndũ na njĩra hũthũ. Thĩ ya kĩroho ndĩoyaga maũndũ na njĩra hũthũ. Thĩ ya kĩroho ndĩringaringaga maũndũ igũrũ ũguo. Maũndũ marĩa ndĩramwarĩria ta maya ma sadaka.
Shaitani nĩoĩ mawatho mothe marĩa Ngai ekĩrire ma gwatha igũrũ na thĩ. Agĩcoka akĩiga gĩtĩ gĩake kĩonene ũthamaki-inĩ wake. Na kiugo kĩa Ngai Zaburi 84 mũhari wa 14 ĩrauga atĩrĩrĩ, foundation ya gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene nĩ righteousness and justice, ũthingu na kĩhoto. Koguo rĩrĩa andũ magũire mehia-inĩ, kĩrathimo kĩehera, gũcokia andũ acio Ngai ndokĩrire akĩgũtha mehia shuti mwena ũcio, Shaitani akĩingatwo, makĩhũrwo makobi merĩ matatũ, makĩrwo mũtikanacokere ũguo. Kwagĩire cira mũnene mũno, cira mũnene mũno. Ngai we mwene tondũ nĩ Ngai wa ma na kĩhoto, akĩnegotiate ũrĩa tũkahonoka. Na nĩho hambĩrĩirie atĩ rĩu kũbatara kĩrathimo kĩu number 1, no nginya we na niĩ tũgĩcarie. We na niĩ tũcarie. Ona ũmũthĩ ũyũ mumeiga huo mfano arĩa marenda kĩrathimo gĩa aciari ao ta macinia maya ciana ciao, maroka mamagũrĩire makuo, mamagũrĩire iheo, na mamagũrĩire maũndũ maingĩ mũno. Ũkona mũtumia abĩrirwo harĩa na nĩ akũrire, ũgakorwo no ngĩ nĩ agũrĩirwo gĩkuo oversize kĩa goro mũno ta kĩa 10,000 ũguo, o akĩgeria gũthaithwo arathimane. Tondũ kĩrathimo ti gũka gĩũkaga, kĩrathimo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũcario gĩkaga atĩa. Twenda kĩrathimo kĩa Ngai, tũcaranie na Ngai na maũndũ make marĩa igĩte tũmamenye. Nĩkĩo arauga nĩ mũkamenya ũhoro wa ma, na ũhoro wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Nĩho tũrona famĩlĩ ya mbere, Abili na Kaini, kĩgongona-inĩ magĩũka gũcaria kĩrathimo. Maroka na kĩ? Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ na gathweri kahũthũ mũno mwĩre sadaka. Maroka na mĩhothi, maroka kĩgongona-inĩ makuĩte. Nake ũrĩa mararehera na hau nĩho ndĩ, na nĩho hatũmĩte ngorwo tũgĩthoma na inyuĩ kuma wiki ĩrĩa ĩngĩ. Makĩmũrehera rĩ, nake na nĩ ararora mũmũreheri, na nĩ ararora sadaka ĩrĩa mũramũrehera. Bwana atukuzwe sana. Akĩrora ya Kaini akĩrega, akĩrora ya Abili agĩtĩkĩra. Na maũndũ tondũ tũtirĩkia gĩthomo gĩkĩ ũmũthĩ, na ingĩheo Sunday ingĩ igĩrĩ gĩtingĩrĩka, ndĩrenda tũrore maũndũ maya, mũmandĩke nĩgetha mũmarũmĩrĩre kwĩruta maũndũ mau. Number 1 nĩ mũthemba wa sadaka iria tũrarehe, mĩhothi ĩrĩa tũrarehe mbere ya Ngai. Kaini nĩ arehe yake, nĩ aregwo. Abili nĩ arehe yake, nĩ etĩkĩrĩka. Daudi angĩendire gũgũthũkĩria CV yaku matu-inĩ, augaga Mwathani ndũkanetĩkĩre mĩhothi ya mũndũ ũyũ. Ũyũ ũrarũa na niĩ ta ndungata yaku, ndũkanetĩkĩre mũhothi. Is a curse. Daudi agwetaga igũrũ rĩa thũ ciake. Koguo ũndũ wa mbere nĩ ũcio, kũmenya nĩ mũthemba ũrĩkũ tũrarehe mbere ya Ngai. Number 2, mũruti wa sadaka mtoaji wa sadaka ni nani? Namba 3, sadaka ĩrutagĩrwo kũ? Mĩhothi yagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo ha? Namba 4, mũmenye gĩtũmi kĩa mũhothi o wothe. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtihanaine na ngatho. Ngatho ndĩhanaine na maciaro ma mbere. Maciaro ma mbere matihanaine na mbegũ. Bwana atukuzwe sana. Na wamenya mĩthemba ya sadaka, ũmenye wĩra wa o sadaka nĩ atĩreka. Mwathani andeithie kũgweta maũndũ mau na ndagĩka nyinyi, tondũ time ĩrũaga na niĩ ũrĩa ũtarĩ wona. Nĩkĩ gĩgũtũma tũthome maũndũ mau? Nĩngwenda mũnyite atĩ kũruta mĩhothi nĩ njĩra ĩmwe ya kũ-activate presence ya Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai gũkorwo hamwe nawe mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai kauga ndĩkai na ruga ĩrĩa mũkũhota. Utoaji wa sadaka is the activation of the presence of God. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ
ta tukigeria kuruta sadaka haha na mweneo ndari ho, presence yake ndiri ho. Tera ucio ngi kuruta wira wa wana, kuruta wira utari mwega, kuruta wira wa tuhu. Na nikio Roho Mutheru arenda tumenye nigetha tutikanarute wira wa tuhu. Namba 2, o kumuririkania uria twagwetire. Mihothi ya nyumba ya Ngai tumerutaga tondu ni atwita tumerute. Andika na Githungu invitation. Sadaka ni mwaliko. Twenda somo letu la kwanza. Thama 25. Tutware hau na ihenya. Thama 25. Ngumuhe mihari iri yonanetie uria ndirenda kuga haha. Thama 25. Mwathani ndeithia na undugamerie riwa riri nginya ndihotanire kuri thu ciakwa. Thama 25. Jehova akiaria na Musa. Musa tigwituma aretuma. Na ningwenda kumuririkania ati Israeli nio kionereria gia kanitha, na kanitha niguo kionereria kia bururi. Israeli ni ishara kwa kanisa. Kanisa ni ishara kwa mataifa. Nikio Israeli aretwo kirigithathi giakwa. Farao arerwo tondu ni ukiregete kirigithathi giakwa githie, na nie nguhura kirigithathi giaku gitigathana bururi uyu. Ni Farao aliahidiwa hivyo. Kirigithathi niki? Kirigithathi nikio gikuaga maundu maithe. Nikio hinya wa mbere wa ithe. Nikio gikuaga maundu maithe. Nikio kimenyagirira maundu maithe. Na ndio kandi na marigithathi guku. Kirigithathi kingite njira. Family wengine tiga Ngai aiguire tha ta nyumba ya Jakubu. Araici Jusufu na family yake matuike kirigithathi giake. Muci ucio ni wagagaga muno. Ndiuthomithio horo wa marigithathi haha. Mungikienda mwire mutungatiri John. Ni horo murikiru muno. Koguo mwana tugicoka hari Israeli. Niwe ukuite maundu ma Ngai. Riu hari aciugo ciauga atiriri, nake Ngai akiariria Musa. Ariria ciana cia Israeli. Uciire ihothere. Jokereria mundu ucio ngemwe nake hau muguthe high five uguo umwire atiriri invitation. My brother Peter, invitation. Mwaliko, invitation. Ariria ciana cia Israeli. Uciire ihothere indo imwe ciacio cia kundutira. Indo icio ciacio nĩwe mahete. Koguo Ngai akiuga mahothere ni aramenya o kiria ahete o mundu gwake. Ni mukuona horo cio tugikuruka hau. Tathikiriria ya nigetha turanie kiuria namba 2 mtoaji. Uciire ihothere indo imwe ciacio. Mundu o wothe uria ukuigua ngoro yake ekienda kundutira. Haro tara ucio ngi nduri mwere njuguma. Waigua ndukwenda kiraki. Ndugathie ukirumanaga ukiugaga kanitha ni turutire muno. Maruta ni maingihire muno. Marane na guku. Hello. Bwana atukuzwe. Nituguka kaundu kange mugukona karitu muno haria. Ithomo ritu ria keri riauga atiriri, kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa unyimivu, sio kwa hasira, sio kwa manunguniko, for God loves a cheerful giver. Kiria giothe ukarehe hana marakara, etigete kereka.
Uria Kaini. Kiria giothe ukareha na ngoro ya kung'urika. Haya. Reke tucokie kiuria giki. Aina ya sadaka. Nitwandikire kau. Mithemba ya sadaka cia nyumba ya Ngai. O ithomaine riu tuikũrũke. O ithoma riu tutanathi ithoma ria keri tugucoka hau. O hau inyari. Kiambĩrĩria 25. Na nĩtũcoke hau na ihenya. Muone. Abata hau igũrũ mũhari wa 3. Nacio munyite kau. Nacio indo iria ũrĩhothithagia kũrĩo. Athuri a kanitha nĩ mũraigua to mũtungatĩri Kamau ndarĩ gũkũ. Nĩ mũraigua. Inyuĩ nĩ inyuĩ Musa. Ũyũ nĩguo kanitha rwa ciana cia Isiraeli. Ti aya mathura nĩkĩ mũkũhotha. Ndũnjĩrĩre ũcio ngona tiwe wathura. Tiwe, it's not you, it's not me. Nacio indo iria ũrĩhothithagia kũrĩo cia kũndutĩra nĩ ici. Mũnyite kau. Atĩ agĩtia mĩhothi nĩoĩ ũrĩa atũrathimĩte. Ugai ameni. Nĩkĩo ithoma ritũ rĩrĩ mũhari ũrauga atĩrĩrĩ, ruta torĩa ũtuĩte ngoro-inĩ yaku, tondũ ngoro yaku nĩwe na Ngai mũĩ nĩkĩ mwĩnakĩo. Mũini wa rwĩmbo no kũria aroririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Bwana atukuzwe sana. Kĩrĩa Mwathani atwĩkĩrĩra nĩ list ya indo iria ikwenda kũrutwo nyũmba-inĩ yake. Ũhoro wa kũruta, Bwana atukuzwe, ambĩrĩirie na kĩrathi kĩa igũrũ. Ngeithĩria ũcio ũngĩ ũmũria we wĩ kĩrĩkũ. Bwana atukuzwe sana. Ambĩrĩirie na kĩrathi kĩa igũrũ. Na kĩrathi kĩu kĩa igũrũ nĩ kĩa mũndũ wa thahabu. Bwana atukuzwe. Kĩrathi kĩa igũrũ, Ngai nĩoĩ tũtiganaine. Kĩrathi kĩa igũrũ nĩ kĩa mũndũ wa thahabu. Kĩrathi kĩa igũrũ nĩ kĩa mũndũ, ndũcoke hau ũguo ndigekwo kũgweta gĩkũyũ nĩ kĩnemaga mũno. Ngwete gold. Mũndũ o mũndũ tũthiĩ ithoma rĩa mbere. Thahabu na fedha. Bwana atukuzwe. Class. Egathiĩ ũguo ine nacio indo iria ũrĩhothithagia kũrĩo nĩ thahabu na fedha ona icanga. Tũthiĩ mbere o hau na ndigi cia rangi wa bururu na zambarau na gakarakũ na gatani njega na ngore cia mbũri ĩgaikũrũka na ndigi na tũhiga twa goro. Tera ũcio ũngĩ igũrũ nĩ rĩrakũmenya. Bwana atukuzwe sana. Igũrũ nĩ rĩreka atĩa? Nĩ rĩrakũmenya. Thĩna ũkaga nĩ mũndũ wa thahabu na fedha gwĩtua atĩ nĩ watũrũrigi haha. Ngai nĩ mũrona gwĩtua na igũrũ nĩ rĩramenya. Nĩkĩo Jehova augĩte nĩ kũnjia mũnjiĩte. Bwana atukuzwe sana. Tarekei ndĩmũgegie. Gũkũrĩ andũ marakama nyũmba warora ũguo karigwo ĩno rĩ. Na ndarĩ rũni oete. Tuko pamoja? Na ndarĩ harambĩ ekĩte. No arakaya ngoroba ĩkauma thĩ. Ĩgathiĩ ngoroba 3. Manyũmba ta marĩa ma kũrĩa Rũraya. Gĩgakinya oro kũu kũrĩa arĩkomaga nĩ kũrĩa. Wiki na ndarĩ rũni. Acoke haha oka. Arenda arute ta mũtumia wa tũthendi twĩrĩ. Tera ũcio ũngĩ gwĩtua. Mũretua thĩni. Haro. Mũrĩ itonga. Jehova akinya handũ akauga mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi.
Nikio nyumba ya Ngai anaikara ile kigigi. Kwa hivyo mmepata mambo mawili. Turudi sasa kwa mtoaji. Ithoma ritu ria mbere rirauga atia? Tutikorwo ni muhari ucio. Tithoma ciugo cia gututongoria. Romans chapter 12 verse 1. Ithoma ritu ria gututongoria riugire atia? Nigetha muone no uyu urerwo arute kiria arerwo arute nyumba-ini ya Ngai. Ndikane ngoya Biblia ri ha Gikuyu neho hau thengio muno IT tondu wa maundu macio ario na aria ithe witu ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai amuiguagira tha masses ati mwirute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki iria kũmũhakĩra igongona. Offer your bodies as living sacrifices. Nikio twatonya tutaingagira kigongona-inĩ gĩkĩ oro ũguo. Tuingagira na ũhoro wa kwamba kwĩmena na kwĩyaga na gwĩthũra na gũthũra mehia na maũndũ mothe marĩa mangĩtũma tũranwo na Ngai. Bwana atukuzwe sana. Tutanakinya kũruta magongona marĩa mangĩ. Kuaya na nĩngwetirie ũguo kĩroko. Kuaya mambe merute. Nigetha rĩrĩa mareruta sadaka ya tũnua twao ĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai na yambĩrĩrie kwaria. Nĩ rĩrĩa tũkũgoca Ngai. Haro. Kigoco kimukinyire no ria endaga ndatumanaga kurora no ramugoca okaga we mwene narikia gukinya na negumwania muhari ucio hare arikia gukinya praise and worship ndirabatara njoke ngũigĩrĩre moko ati uhone aragerera hari we ukimwira ndukahĩtũke mwathani unjiguire tha ugicerera aria angi ugithie mathibitari mwathani korora ari arwaru. Touch me honia tero cio ngi uhonagira hau ikarite agikondo noka mungethu agikondo noka kumagarania agikondo noka kuiria thiko ukire na ni werutira as a living sacrifice. Gwatire undu muritu muno. Praise and worship, listen to this. Gotire mundu ukiuma na kuria nja oke atonya thiini wa praise and worship wino mutamoi wega na mutoi history yake anyita microphone ino atutongorie haha. Sio cietagwo entertainment. Wakati mnatoa sadaka ya vinywa vyetu andu aya moyaga kiria mwamane nyimbo iria mwamane ciugo iria mwamane magacioya makamucokeria mugacineana mbere ya Ngai to muri arutia magongona. Nikio mwitagwo praise and worship team ihoyaga hamwe iciragia niki gikuinwo iciragia ni atia tugutwara andu aya nigetha magikinya kwiruta magongona me muoyo mbere ya Ngai. Igongona riu ritikirike athuri aria 24 na ciombe iria 4 imuoyo makuite tubakuri cimitwe-ini yao na tubakuri tou netuo tuingagira mahoya maitu ugatuika ubumba uratararika kigongona-ini kia Ngai. Bwana atukuzwe sana. Inafanyiwa, inabadilishwa. Tweka uguo kiria tulicoka kurehe Ngai akenire nake nari iguru tero cio nge mambo yako yanakaa sawa sawa. Mambo yako yanakaa sawa sawa. Bwana atukuzwe sana. Kugo sacrifice ya mbere ni ithue. Mtoaji wa sadaka umeandika hapo ni yeye ambaye amejitoa kwanza. Na ndukorie na ndihota kuhutia hau Bwana Peter. Ndihota kuhutia hato ni haritu muno. Niki gitumaga turute tukaga results. Uri woria Ngai kiuria mwathani tondo ne ndutete gicunje gia 10 ongireire niki na murie Daudi ne mugaga Ngai ndoragio ciuria oragio muno tutindaga hari we na ciuria mwathani kina kiria kiko niki mwathani hana hathiete gwika tondu no tanoria ni amenyire kiria urenda kuria ugai ameni mutirore horo wa Jesu ati amenya uria mareciria ngoro-ini ciao akimacokeria okomo matiakoragwo moritie athira ngoro-ini ciao tene nona
Mwathani tũiguĩre tha. Jesu arogocwo. Sadaka rĩrĩa twaheo invitation nĩ Ngai akĩenda gũcemania na ithuĩ igũrũ rĩa ũndũ mũna ũratũthĩnia. Andĩka hau, sadaka nĩ mathĩna makwa. Sadaka ni shida zangu. Sadaka ni shida zako. Rĩrĩa Ngai waigua agũtindĩka kũruta sadaka tondũ nĩ arauga na kĩrĩa ũkũndutĩra nĩ kĩna, arenda gũka acemanie nawe igũrũ rĩa mathĩna maku. Koguo sadaka ĩkuaga mathĩna maitũ. Kanisa, tathikĩrĩriai. Tũcere na ihenya harĩ mũndũ wĩtagwo Naamani. Naamani nĩ mũrwaru. Naamani nĩ gĩtonga. Naamani ana cheo. No maũndũ ma mũtũrĩre matioĩ ũguo, no makwanange makũnine piũ ũthire. No Naamani ana mangu. Na mangu maya matiraheshimu gĩtĩ gĩake kĩonene. Matiraheshimu gĩtĩo kĩrĩa ahetwo nĩ itũũra. Kairĩtu tukanyitĩtwo kĩa ngombo. Nako karĩ destiny helper ya Naamani. Gakĩhehanĩrĩra kũu na arĩa mararuta wĩra nao. Gakiuga na Isiraeli kwĩ mũndũ ũngĩhota kũhonia mangu maya. Mũcene ũgĩthiĩ. Ndara ũcio ũngĩ ndũgacoke kũigino maũndũ. Nginya mũcene wa thũ ciaku nĩ wa gũgũteithia. Nĩgetha ũmenye ũrĩa ũrĩikaraga na thũ irĩkũ. Tondũ Jehova nĩ augire atĩrĩrĩ, na nĩ mũgaikaranagia na thũ cianyu na thayũ. Nĩ ũramenya mũndũ no anine, no ahoreretio na kahorerio no kaheo ũgĩ wa gũikarania nake. Thũ ciakwa itimakagia. Bwana atukuzwe sana. Mũcene ndeto igĩkinyĩra Naamani. Naamani nĩ wocio karũgano tũgatinie. Akĩoya mĩrigo, aigua horo. Kanisa twĩ hamwe. Tera ũcio ũngĩ wĩtĩkio umanaga na kũigua. Faith comes by hearing, and hearing by the word of Christ. Mũtangĩũkire wĩtĩkio ũndũ gwakĩka igũrũ rĩanyu, igũrũ rĩa sadaka. Mũrĩrutaga mawĩra ma tũhũ haha. Mũgĩciragia nĩ Ngai mũrakenia. Rĩo kagũthwo wage kĩndũ gĩa gũkwarĩrĩria. Sadaka ni sauti mbele za Mungu. Wacha tumalize ya Naamani. Naamani ohire sadaka ciake. Akioha mĩrigo worthy to be given to a king. Tondu eciririe kuria rwathie ni kwa muthamaki. Koguo ndakuaga sadaka huthu, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuaga sadaka huthu tũgĩũka kwa muthamaki wĩtagwo Jesu. Sadaka ya Naamani yarĩ ya kũneo muthamaki, nĩgetha muthamaki oke auge abracadabra hona. Agĩkinya kũrĩa muthamaki amũrire ũrenda mbara na niĩ nĩkĩ? Nũ ũrakwĩrire niĩ ndĩ Ngai nĩ honagia mangu. Na bunjo yao yarĩ nene tondũ nĩyo yakinyĩire Elisha. Elisha agĩtũmana kũrĩ muthamaki akĩmwĩra, don't quarrel, let this man come. Mũndũ ũyũ athiĩ Isiraeli tondũ wĩtĩkio nĩ wakĩkire thĩinĩ wake. Bwana atukuzwe sana. O ta mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12 rĩrĩa aiguire ndeto cia Jesũ, wĩtĩkio gĩakĩka thĩinĩ wake. No ũkorwo wĩna wĩtĩkio, no ũkorwo wĩna thĩna. Nginya rĩrĩa wĩtĩkio waku ũrĩcemania na hinya wa Ngai ugai ameni. Bwana atukuzwe sana. Ndũkanjũria mũtumia ũcio ire ndukũ cigana kũhĩtana na Mwathani, until alipoona hawezi akasema niguze tu upindo wa nguo yake na mimi nitapona. Na haki alipofanya hivyo mambo yakawa sawa. Koguo Naamani ana wĩtĩkio, no athiĩ the wrong place. Anaenda kutolea sadaka yake mahali ambapo haitafanya kazi. Ndamwĩra mwandĩke point number 4. Mahali pa kutolea sadaka. Yuma namba 3 kana yuma namba 2 kana ona dinamiuga. Harĩa sadaka ĩrutagĩrwo. Na ndungata ya Ngai yaigua yatũmanire kũrĩ we kĩmwĩroka. Akĩrwo sadaka ciaku iria Ngai arenda tici. Sadaka yaku no ĩmwe. Ũtonye Jorodani wĩtobokie maita 7. Ti rĩmwe, ti 5, ti 6, maita 7. Icio ingĩ ciothe tigana nacio.
Jambe kirehe thina tondu nginya uria urauga ciugo icio ona ndarenda kumuona ona ndari habari nake tondu ti witikio wa Jesu ukohonagia ni witikio waku uria wakika thiini wa Jesu. Kai mutinanyita Mwathani tuiguire tha. Kanisa tuko pamoja. Gacagaca-inĩ ĩyo karũgano gũkuhĩha. Jamadari kubali tu ingia. Rĩrĩa rĩkirie maita mũgwanja agĩthera. Athera acokire na sadaka ciake kũrĩ Elisha kĩmwĩra oya indo ici. Elisha kĩmwĩra niĩ ici ndingĩhutia. Nĩ ũrutĩte sadaka yaku kũrĩ Ngai ũrĩa wa kũhonia etagwo wathĩki. Sadaka is obedience to the word of God. Ndangĩratuĩta aici amĩhothia nyũmba yake korwo nĩ twathĩkaga na akauga mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi. Kĩrumi nĩ kĩ? Tiga mathĩna marecokera. Kĩrumi nĩ kĩ? Environment ya gũtũritũhĩria maũndũ ũkiuma thĩna-inĩ ũyũ ũkaingĩra thĩna-inĩ ũyũ ũngĩ. Kĩrumi nĩ kĩ? Gatarĩ gũkwama thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka. Kĩrumi nĩ kĩ? Gatarĩ gũcoka na thutha ũrakinya hao gacoka. Mwanake ndararagia nake ira. Araheo mũcara wa 320 na ndangĩhota kwĩgũrĩra nginya ndawea. Ngai aroka gatuhoe nake kĩrumi kĩu kĩehere. Mũtungatĩri ni thũkũmĩte Dubai mĩaka ta 12 na ndirĩ ndururu ya mũndũ ndainũkirie ũguo. Hello. Hiyo ni ya wengine, wacha tutoke hapo. Nasikia mshike hivi kanisa. Elisha ti sadaka ya Naamani aregire. No Elisha ndangĩoire sadaka ĩrongoreirio Ngai ingĩ. Danieli tirio cia mũthamaki marega hĩndĩ ĩno maheo scholarship ya gũthoma university ya Nebukadnezar nĩgetha magathamaka nake. Irio cia Ngai ingĩ kĩndũ mũthondekere haha. Irio cia Ngai ciothe ni sadaka. Irio chakula cha miungu ni sadaka. Kabla haujatolea mizimu sadaka, athuri tigai itherũ. Kiugo kĩraugire rĩrĩa twahonokio nĩ Jesu tuko viumbe vipya, tũtigithũkanĩtio na maũndũ ma maithe maitũ marĩa marĩ ma tũhũ. Rĩu mũkĩte kĩgongona-inĩ mũkamũkĩra kĩgongona gĩa thakame ya Jesu Kristo, mũgacoka gũthiĩ gũkĩrũithia kwanyu mũgĩita njohi na mũraitĩra mizimu na mũrerwo mau marĩ maũndũ ma tũhũ na andũ acio matioaine na Ngai. Rĩu nĩ mũmenyete ũhoro wa ma. Mwacoka hau magongona mau merĩ makĩrũa, tũrĩũka gũgũthika. Magongona mau merĩ makĩrũa, we ũgũthirĩra hau. Akorwo wĩ wa mbũri cia ciama ikara kũu, tũtirakũria. Ngai arauga sadaka ciake nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ũhonokio ti witũ, ũhonokio nĩ wakwa. Haro, mũndũ nĩwe wĩtwaraga mũtharaba-inĩ. Mũndũ nĩwe ũkaga akiuga ndĩ mwĩhio na wanyona. Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Kuma gũciarwo gwakwa no njĩkaga. Rĩu njiguĩra tha honokia. Kĩtĩ Ngai ndarĩ na hinya wa kũgũtha mũrango ũcio cuti na kũingĩra. No arauga nũngie mũrango-inĩ ngĩũringaringa. Mũndũ aigua. Koguo mũtikorie nĩkĩ gĩatũmire Elisha age kwamũkĩra sadaka ĩyo. Ndara mũndũ ũcio ũngĩ ũkoroku. Tamaa. Gehazi. Haro. Akatamani sadaka ambayo imetolewa kwa miungu mingine. Ngai nĩoire mathĩna ma Naamani. Aroria gũtwara kũ mathĩna maya? Mwatiga mathĩna manyu mũtharaba-inĩ kwa njia ya sadaka. Bwana atukuzwe sana. Tigana na mathĩna marĩkũ? Gwĩ kũrĩa Ngai agwĩka atĩa? Kamũndũ gakiuga ngora ta ici ticio ithiaga, thahabu ta ici ticio ithiaga,
gatiramenya sadaka ni mathina ma Naamani katika ulimwengu wa kiroho. Sadaka ni shida zako. Muulize Dorokasi, muulize Kornelio, anaambiwa sadaka zako na maombi yako yamefika. Kwa hivyo tunashughulikia shida zako. Mutare ndio ne thutha wa Yesu Kristo okite na agakua na akariuka na akambata. Niho Naamani aracamania no horo uriku. Uhoro uyu nigetha andu ahunjia amwe matige kumuhenia na kumute uhoro wa mihothi ya nyumba ya Ngai. Korwo ndũĩ bata wa gĩcunjĩ gĩa 10 tigana na ithuĩ tũĩ. Bwana atukuzwe sana. Thikĩrĩriai haha na nĩ haritũ. Na nĩ haritũ. Kamundu kau rĩu ndigĩte kamundu tondũ nĩgakĩridicirwo tu kamundu. Na nĩko kagĩrĩirwo nĩ kũ-inherit Elisha. Torĩa Elisha inheritire Elijah. Hathara ĩrĩa kamundu kau karehire yarĩ nene mũno. Tondũ rĩrĩa oire sadaka ĩyo Ngai akĩona kũrĩa gũtwara mango marĩa gwethaga gwa gũtwara. Ngai ainukia indo icio nĩgetha acoke kwĩ mwathi wake. Elisha amũrire Gehazi, please, ni atĩa weka? What have you done? Kwa nini umepokea hii sadaka na uliona mimi nikikataa? Rĩu umenye ũũ, Ngai agwethaga gwa gũtwara mango na niona gwa gũtwara nyũmba yaku, as long as nyũmba yaku nĩ gũtũra gũtikaga mũndũ wĩna mango kũu. Bwana atukuzwe sana. Si umwambie mwenzako hapo sadaka yako ni shida zako. Mundu angĩiya sadaka yaku ndũgathĩne, nĩ akuua mathĩna maku. Ũgakora gwaku nĩ gwaikarire wega, mũcoke mũragie ng'ania witũ. Oitia na yerwo haha igĩtarwo na ikagũithio ikabũ-inĩ ikagũithio guo. Mũndũ mũici wa sadaka akuaga mathĩna marĩa makuĩtwo nĩ sadaka ĩrĩkũ? Nĩ sadaka ĩyo. Bwana atukuzwe sana. Aina za sadaka hiyo tumegonga. Mahali pa kutolea sadaka. Ithoma ritu ya mbere muhari wa 8. Exodus 25 verse 8. And then we go to Deuteronomy 12 from verse 4. Muhari wa 8. Mugwanja nĩ kũrĩkĩrĩria mĩthemba ya sadaka. Tacoka hau mugwanja nĩgetha mone. Kũrĩkĩrĩria na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, ona tũhiga tũngĩ twa gũthecererio ebodi-inĩ, ona gakuo ga gĩthũri karĩa ka mũthĩnjĩri Ngai. Hii ni sadaka. Nguo ĩno ngũrĩirwo na sadaka. Bwana atukuzwe sana. Na ti yakwa ingĩkua cokagio presbytery, ingĩhutwo thũkie mawatho ma kĩgongona, nĩgeragwo ĩgacoka presbytery, nĩyo mũtungatĩri ambaga gwĩtio, ĩrutĩtwo na sadaka. Kwa hivyo ni kitu cha kipekee kabisa. Tũthiĩ rĩu mũhari wa 8 ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ, sadaka icio mũkũruta mũthondekere handũ. Bwana atukuzwe sana. Mũthondekere handũ hamũre, haharĩrie wega kwamũra. Nĩndĩroka he kiugo kĩu. Hagũikara nĩgetha njikarage thĩiniĩ wanyu. Ngai gwakira ũguo nĩkĩ? Haya, ndũngeithĩrie ũcio ũngĩ ũmũrie tũrĩ o hamwe. Kakĩhanĩre atĩa gĩthomo gĩkĩ? Bwana atukuzwe. Whatever you give goes back to you to prepare a place. Sadaka nĩ thiaga kwaria kĩgongona-inĩ nĩgetha Ngai etĩkĩre gũka. Ona mũtiramenya rĩu aikarĩte ha. Koguo wakwa wĩna thĩna haha front, mwĩre tu haha. Bwana atukuzwe. Mwĩre tu hau. Hau. Nĩgetha njikare. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ kanitha wa Thika, PCA Thika Town Church, ta gwaka kĩnyũmba gĩkĩ na mwene ũrĩa mũrakĩra korwo ndokaga gũkũ.
Mũrĩũkaga na mathĩna manyu mũkainũka na mathĩna manyu. Mũrĩũkaga na mĩrimũ yanyu mũkainũka na mĩrimũ yanyu. Na korwe gũkũ, I want to declare healing upon you now in the name of Jesus. I want to declare favor. Maũndũ marĩa mothe makũritũhĩire ngoro-inĩ ndiramaiga mũtharaba-inĩ wa Jesu, ngamananga na ngamagithia kĩene igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Glory to God. Bwana Yesu atukuzwe. Kanisa limejengwa katika msingi wa manabii na mitume. I stand here on the prophetic authority and I stand here on the apostolic authority. Nagetha ngerekia hande muhe the apostolic blessing kana demuhe the Aaronic or the prophetic blessing. Na Haroni erirwo o nĩguo rĩ marathimaga nĩgetha kĩrathimo gĩakwa gĩikare igũrũ rĩao. Numbers 6 verse 24. Kwenda pale usome, iko kwa Biblia yenu. Bwana atukuzwe sana. Ndĩrona kĩndũ kĩritũ ta kumanaga na mũrango ũrĩa mũtungatĩri atoete guoko na igũrũ karũgama haha akauga nakĩo kĩrathimo. Ya apostolic yugaga atĩa? Ya apostolic yugaga atĩa? Naguo thayũ Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Haro prophetic yugaga atĩa? Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Mwathani aromũikaragia. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake na amũheage thayũ. Ngai tagũtha ũcio ũngĩ hae thayũ mũrie nĩ ũmenyaga nĩkĩ woyaga we. Bwana atukuzwe sana. And it's a command. Ndio iko pale. Kũrathima na kũmenyagĩrĩra. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ugai amen. Tago the prophetic blessing. Kama kuna kitu kimekulenga kukuondolea amani na kivunja sasa katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii yote leo ni mwisho wa mwezi, tunaanza the next half of the year. May it have peace upon you, and I'm declaring that upon the apostolic mandate that I have in the name of Jesus. Gai musipopokea hello ni shauri yenu. Na ndiposa hapa nikiomba ninasema pokeeni kadri ya imani yenu. Yesu arogoshwa. Turudi kwa sadaka. Inatolewa wapi? Haria Jehova ali. Haria Jesu ali. Sadaka erutagirwo haria Mwathani ali. Haria hena presence ya Ngai. Derutagirwo anywhere else it will not speak. Presence ya Ngai yonekaga ha. Todie Deuteronomy 12. Twambĩrĩria verse 4. Nĩ ũndũ wa muda. Ngoda kũrĩkia in the next 10 minutes. Hivyo mniruhusu tu niwanyime. Roho Mtakatifu aendelee kuwafunulia. In the next 10 minutes we are through. Ngai tũiguĩre tha tũmenye maũndũ maya hitho ciaku. Ulimwengu wa kiroho una utaratibu. Haupigapigi mambo tu juju. It's not an emotional world. Whatever I declare it upon the authority, authority, the prophetic authority and the apostolic authority given upon me. Ndiposa nikinena kitu ninarudi kwa maandiko kuwaonyesha msingi wake ndio mjue kwamba ni uhakika. Bwana atukuzwe sana. Aterere leo inywe Israeli. Niliwaambia Israeli ni ishara kwa kanisa. Aterere inywe Israeli tathikĩrĩria imoigwe Oria Nekoko Asha 12. Sorry if I misguided you on that. 12 verse 4. We are there. Tutana kinya 12. Tutana kinya inya. Verse 1 niramarĩria nekamera atirĩrĩ. Thank you for going back there. Verse 1. Ici nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo. Mpango na mpangilio wa ulimwengu wa kiroho ndio wana wa Israeli wapokee baraka zao. Ona matuĩro ma ciira marĩa mũrĩmenyagĩrĩra mũmekage mwĩ bũrũri-inĩ ũrĩa Jehova Ngai amũhete. Ngai wa maithe manyu Jehova Ngai wa maithe manyu amũhete. Muwegwatire utuike wanyu. Mutakapofika kwenye starehe zenu, wacha niwalete kwa kiwango chenu na kwa lugha ya sasa. Rĩrĩa mũgakorwo mũikarĩte nyũmba iria mwendaga gũikara,
mugakorwo mugitwarithia mitoka iria murenda gutwarithia, mugakorwo mukinyite mawira-ini maramuteithia na muonage iria na uki kuma hau, mugakorwo mugikenera maundu maria mureka. Ni kumuhuthiria ndamuhuthiria ciugo ici tuthie muhari wa 4 riu. Mutikaneke ta uria ngai cia guku iria murakorire na andu aya uria marutaga magongona mao, mutikanameke tao na mutikanahoe ngai wanyu uria aya mamuhoyaga. Nikio ndirameheria mbere yanyu. Andu amwe meha mangimurutira history ya kuria makurirwo ri, mwigua mundu uga ndahunyukite ngiuma kwa Wainga na karugano ga kwa Wainga gakiri na uria kaheanagwo kuma tumutumuna na kuu kungi. No ithuĩ tũĩ Wainga nĩ caitani, ti mũthuri ũcio waikaragana na kũu andũ mathiaga ũgo wa kũrutwo mũrimũ wa athura thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yothe atĩ nĩguo hamũrĩrwo rĩtwa rĩake. Naguo guo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, handũ harĩa agaikara. Nĩ twahona mũhari wa 8 ithoma rĩa mbere, mũnjakĩre handũ haguikara njuke njikarage hamwe na inyuĩ. Nĩ mwanyitithania? Tathikĩrĩriai, mwena maburoti kũrĩa mumĩte, mwena mĩgũnda, mwena kũrĩa mũkomborete, gatagatĩ-inĩ ka kũu guothe-rĩ, Jehova akethera handũ hekĩrĩtwo mĩhaka ya rũthingo rũrũ nĩgetha hamũrwo athuri. Na ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũritũ wa kwamũra. Tanyandĩkĩra hau ũkwandĩkĩte atĩrĩrĩ, sadaka ti sadaka ĩtarĩ nyamũre. Nĩ mwandĩka sadaka sio sadaka mpaka itengwe. Arĩa mũrutagĩra Ngai mbeca mũmenye sadaka itirutagwo tondũ kwĩna thĩna. Sadaka itirutagwo tondũ nĩ kũragĩire andũ marahĩrĩirwo nĩ nyũmba. Acha, sadaka haitolewi sababu kuna shida. Sadaka inatolewa. Ndio nĩ ithuĩ tũhĩtithagia andũ aya rĩmwe. Na mũhothi wa hĩndĩ wengĩ mũgagĩũka mũritaritũhĩtie hanini. Tera ũcio ũngĩ haha hatirĩ kũritaritũhia. Kama ni fungu la 10 la kutoka kwangu, kama ni shukurani, nĩ tũgũka hau kĩandiga gũtahia. Nĩ gũthaithwo mũthaithagwo nĩgetha kũgĩa na kĩndũ kĩngĩ mũtetera mbere ya Ngai. Tanyitai rĩu haha. Kwamũra handũ nĩ Ngai worotaga nĩ ha. Norotaga na njĩra ĩno. Ndikũmenyaga nĩ ngũheo karũgano ga kanitha wanyu wĩtagwo atĩa, kĩa ndutu, kĩa njaũ. Ngai agekĩra kĩũndũ thĩinĩ wa either mũtungatĩri kana thuri kana mũmemba, agoka kauga na nĩ tũraigua tũkĩbatara kanitha handũ hana. Ũhoro ũcio ũkambĩrĩria kwamũkĩrwo na mwanaigua gũkĩrana na tũngĩgĩa kanitha haha rĩ no gũikare wega mũno. Nĩ mũigua mĩario ta ĩyo? Kũngĩgĩa kanitha haha haitoki kwenu, ni sauti ya Mungu imeanza kuingia, na ikiingia ifike kwa mzee mmoja analetea wengine, ama kwa mchungaji analetea wengine, kwa bagĩrĩria gwethwo itũra-inĩ rĩu gatagatĩ ka mĩciĩ ĩngĩ hau nĩha hangĩamũrĩrwo Ngai. Na nĩ gũgathiĩ gũgaspaywo ta maka arĩa mathiĩ gũspay rĩa mbere magũthaga ihoya hau. Magũthaga ihoya hau, Mwathani nĩ tuona handũ haha. Makiuga nĩ twegwatĩra haha tuĩke nyũmba-inĩ yaku, igũrũ nĩ kwandĩkagwo ũguo. Haro. Na mangĩhoya ihoya rĩu nĩ ũhũthũ, akorwo nĩho Ngai orotete, mage kũgũra mwene ho ndakahota kũhahũthĩra. Ũkagwakwa kangarĩ kamũtitũ ka Ngai kwaremire nginya gwakĩka nyũmba, bara yageria kũgererio hau mĩtĩ yakohokaga igũrũ ikahũra andũ na maragita imeheretie hau kuja mpaka sasa. Jagwakwa haha kangarĩ, andũ akangarĩ heroes kamũtitũ nĩguo mũgetaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Karagũrirwo nĩ akũrinũ nĩ kũhĩta marahĩtire, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩakwo, tondũ nĩho harutagĩrwo magongona. Na nĩ njũĩ history yaho tondũ nĩ ndoririe mami hetagwo kamũtitũ ka Ngai nĩkĩ. Dangerous. Koguo mũngĩkorwo mũtikũgũra mũtikamũre.
mwahamũra hatuĩka kĩgongona kĩa Ngai na hatirĩ wĩra ũngĩ hangĩrutirwo. Mahona mahoya macokaga session-inĩ. Nĩ tũronire na tũrona nĩ hega. Koguo rekei twethe mwenei. Na session-inĩ ĩrutaga bunjo akauga ona ithuĩ nĩ tũkwenda gwĩka atĩa. Session yakinya hau na ndĩgũrĩte ĩkahoya. Kiwanja gĩkĩ gĩrutĩtio kũnene gĩgatuĩka nĩho mũriũkaga kũrutĩra magongona ma Ngai wanyu. Bwana atukuzwe. Tacoka mũhari ũcio hau wone atĩ harĩa Ngai yamũrĩire gatagatĩ-inĩ ka mĩgũnda yanyu na maburoti manyu na ndũrĩrĩ iria ciothe cikaraga gũkũ. Tarora hau niho mũriũnganaga. Tero ũcio ũngĩ na ndũkanage gũka next Sunday. Ndwarĩria mũndũ ũcio ũngĩ. No hunjĩrio ũngĩ mũgoka nako. Hau niho mũriũnganaga na niho mũrĩthiaga. Tũthiĩ na mbere. Twendere. Ningĩ niho mũrĩtwaraga indo cianyu iria mũrĩrutaga cia mahaki ma njino na magongona marĩa mangĩ manyu na gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 na indo cianyu cia magongona ma kũiyũkio na igũrũ na moko manyu na indo iria mũrĩrutaga cia mĩhĩtwa yanyu. Haro mũroya mĩhĩtwa ya ciana haha. Mũroya mĩhĩtwa ya ũndikoni haha. Tũroya mĩhĩtwa ya ũthuri wa kanitha, tũkoya mĩhĩtwa ya ũtungatĩri. Mĩhĩtwa ya mũtungatĩri nĩ mĩritũ nĩ 24. Gĩtũgũthaga. Na mĩhĩtwa nĩ mĩritũ mũno. Mũtungatĩri angĩoya mĩhĩtwa agĩkũruta sadaka ya mĩhĩtwa ĩyo gũtirĩ kĩrĩkanĩro Ngai atonyaga nake. No akore amomokete raithi mũno. Athuri a kanitha nĩ mwanjigua. Akorwo woya mĩhĩtwa wainũkĩrio kiuga haleluya amen na ndwagĩire sadaka ya mĩhĩtwa yaku. Haro ũngĩgakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio, Ngai aroraga kana mũrĩ kĩrĩkanĩro. Akorwo mũtirĩ umenoa. Usiulize ni kwa nini watu wengine wanapata shida kwa huduma. Dikoni utarutire sadaka ya mwĩhĩtwa. Ũngĩkaĩra Ngai igũrũ rĩa ũtungata ũcio no wage. Praise and worship kama ulibandikwa mkono mumetaga commissioning. Commissioning ni kĩ? It is to commit and send. Vita. Vanishia. Ndamwĩra atĩrĩrĩ kanitha tũkĩrĩkia. Sadaka nĩ mwena mĩhothi ya nyũmba ya Ngai. Nĩ mwena harĩa rutagĩrwo. Nĩko nĩ twathoma kĩrĩa ndamwĩrĩte nĩ tũgũthoma. Nĩkĩ gĩtũma tũrute sadaka? Na itiarie. Ngai agĩgwĩta nĩgetha ũrute sadaka. Akoragwo ekĩte kaũndũ ka mwanya mũno. Tũthiĩ ithoma rĩa kerĩ mũhari wa 6. 2 Corinthians 9 verse 6. Twende hapo haraka sana. Tunamalizia. 5 minutes. Tunamalizia. Bwana atusaidie sana. Nilitaka kufanya maombi mazito na nyinyi. Ũndũ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha tũnini. Ero cionge, that is a spiritual principle. Ngũrani yaku na yakwa nĩ ũrĩa ũrahanda. Ũrĩa ũrahanda. Sadaka ni kupanda na kuvuna. Andika ũguo. Sadaka ni kuhanda na kugetha. Sadaka ni kũruta na kwamũkĩra. Nyandĩkĩra ũguo notes-inĩ ciaku. Gũtirĩ sadaka kĩũrĩra nda. Nĩkĩo tũrathoma maũndũ maya. Nĩgetha ũngĩruta sadaka na mũtaratara ũrĩa Ngai athanĩte, ũmenye akorwo nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10, wĩna kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gũclaim metha-inĩ ya gĩcunjĩ gĩa 10. Koni urutaga ngatho wena kĩndũ gĩa gũclaim metha-inĩ ya Ngai ya gĩcunjĩ kĩa ngatho, na nĩ fairo yaku ĩcomoragwo rĩrĩa wakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna na moritũ. Nĩ fairo yaku ya ngatho yoyagwo. Nĩyo bungũra yaku. Ndina mna ihinda rĩa kũmwĩra maũndũ mau. Reke tũke haha. Nĩ kupanda na kuvuna. Na kĩrĩa ũkũhanda tũnyinyi nĩwe ũkagetha nyinyi. Tũthiĩ mbere. Ũndũ kũrĩ maũndũ
Mundu o mundu nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Nĩkĩ gĩatũmire Paulo andiri na ũndũ ũyũ? Nĩ kĩũria mũroria. Sadaka ya gĩcunjĩ gĩa 10 ĩrutagwo kuma kũrĩ gross kana ĩrutagwo kuma kũrĩ net? Ĩrutagwo kuma kũrĩ mũcara mũnene kana mũcara mũnini? Ta njerera ũcio ũngĩ, mbere ya Ngai hatirĩ mũcara mũnene kana mũcara mũnini. Haro, Bwana atukuzwe sana. Nĩkĩ arĩa moragia kĩũria kĩa gross na net, they depend on salary? Ngai, nĩmwanyita? God does not give you a salary. He blesses the work of your hands. Salary mũndũ aheagwo nĩ kambuni ĩrĩa mwandĩkĩte kũringana na value ĩrĩa makũhe. Ngai, tinanyita. Kũringana na harĩa makũiga. Mũndũ wakwa wa wĩra thairio kagira na wĩra ũrĩa arutaga nĩ mũritũ mũno na ndingĩũhota. Na ndĩnyihagia mũno ngĩaria nake. No kanjĩrie ta he ngiri 12. Gacagaca-inĩ tũkĩaranĩria ngĩmwĩra kengũhe 10. Akiuga haithuru kĩhe 10. Haro, value ĩrĩa ndamũhe nĩ ya 10,000. Value ĩrĩa mũcara ũrĩa mũruti mũkwandĩki arakũhe nĩ value ĩrĩa akũhe. Value itũ mbere ya Ngai nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Ugai ameni. Koguo Ngai aronaga wĩra wa moko maku na agakũrathimĩra wĩra wa moko maku. Nĩho mũra interact nake gĩcunjĩ-inĩ gĩa 10. Sadaka, haro, nĩ Ngai akĩenda gũtonya maũndũ-inĩ maitũ, aikaranagie na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ, agatũhe test, kĩgeranio gĩa kuona kana tũrĩ aramati ega a indo icio. Nĩkĩo arakwĩra kĩrĩa ũkũmũrutĩra ageterera ũrehe. Wakinyia kĩrĩa gĩtarĩ kĩo agakwĩra nĩ kũnjia ũnjiĩte, na nĩwe wegwatia kĩrumi ti niĩ ndakũruma. Ngai, nĩ mwanyita? Koguo hitho-inĩ ciaku hau nĩho sadaka yamũragĩrwo, tondũ ĩtuĩkaga sadaka yamũrwo. Kĩrĩa kĩ mũhuko waku na bengi yaku na kũrĩa wĩigaga indo ciaku nĩ mbeca ciaku iria Ngai akũhete. Ũgĩũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩwe ũkũmenya outlet cia Ngai kana inlet cia Ngai iria irarehe indo gwaku. Wota uko wĩ mũrathime na macani, wĩ mũrathime na ng'ombe, wĩ mũrathime na ngũrwe ciĩ haha, wĩ mũrathime na nyũmba cia gũkombora. Haro, gross kana net hau nĩkĩ? Ti cianyu ndĩraria, ndwetera ũcio ũngĩ araria ciake, icio nĩ ciake memia. Githĩ ti niĩ ndĩramenya macani marehe kĩ? Githĩ ti niĩ ndĩramenya iria rĩarehe kĩ? Githĩ ti niĩ ndĩramenya rĩrĩa ndendia ngũrwe gĩcunjĩ gĩa 10 hau nĩkĩ? Na ngũruta itekwĩra mũndũ haha kũringana na ũrĩa ndatua ngoro-inĩ yakwa. Nĩkĩ kĩarĩire Anania na Safira? Kĩrĩa wamũra, watigithũkania, weheria, wagĩtheria, ti gĩaku rĩngĩ. Rĩrĩa mamũrĩire Ngai mũgũnda kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ, makiuga kamũgũnda gaitũ karĩa kena harĩa rũgongo, Elder Peter, nĩ twakaneana kũrĩ kanitha. Roho Mũtheru nĩwe wethire mũgũri wa mũgũnda wake, ti mũgũnda wa Anania na Safira. Anania na Safira nĩ kũrũgamĩrĩra marũgamĩrĩire. Anania arĩ dikoni na Safira arĩ mũngirũndi wa Ligongwa. Bwana atukuzwe. Kamũira ũrutĩte. Tũthiĩ mũhari wa 9, thaa nĩ ciathira. Mũhari wa 9 mstari wa 9. O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aitangaga akaheaga arĩa agi. He deals with your poverty first. Ngai ndagagwĩtia kĩndũ ũtarĩ. Nĩkĩo aroya tũthendi twĩrĩ harĩ we wa kĩrathi gĩkĩ na koya thahabu ya gĩtonga gĩgũkũ, ciothe ciakinya mbere yake ni sadaka inayonena. O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aitangaga arĩa agi, ũthingu wake, righteousness oromete kinya tene. He is righteous to the poor, he is righteous to the rich, they all belong to him. Can you say amen? Twenda mstari huo mwingine. Twenda huo mwingine. Nake,
nake uria uheaga muhandi mbegu. Ugai ameni. Tero cio ungiaga mbegu ndungigetha. Mbegu niwe koragwo ekuite the fruit. Tuko pamoja? Acha nirudi kwa aina za sadaka. Niguze tu fungu la 10. Watoaji wa fungu la 10 sababu mpo hapa. Ndendo kumwe hitho. Ungeruta gicunje gia 10 ngiri 50. Ngai ndangigucokeria ngiri 50. Na nindamwira style ya Ngai ya gwika maundu ni kuhanda na kugetha. Haro? Tuko pamoja? Ni kuruta na kwamukira. Ndiye na ihinda ria kumutwara Filipi nyana hau 17. Akiuga ndamukira sadaka cianyu nigetha inyuĩ mwamenyire mutugo wa kuruta na kwamukira, kuheana, kuhanda na kugetha. Iko hapo. Sina muda wa kuwapeleka pale. Usiende pale, turudi hapa ndio tumalize. Thikiriria haha na munyite wega. Abaga gukuhe mbegu. Arutia gicunje gia 10 faithfully. Nio makoragwo manyitite funguro cia Ngai kumahe meciria makuonjorithia. Nĩ mwanyita kuonjorithia. Ako we muonjoria tuĩka faithful in your tithe. Idea iria Ngai akuhe cia kuonjorithia acirathimaga agaciĩkĩra hinya. Ũragie Sunday gakinya rĩ thiĩ ngacokie ngatho. Bwana atukuzwe sana. Sadaka ya ngatho nindimwirire nĩ mbungũro ya Ngai gũkũigua hĩndĩ ya mĩnyamaro. Tondũ niwe koragwo ehikuĩte mĩhĩtwa itũ ya mĩnyamaro. Ndĩraria ũhoro wa kĩ? Zaburi 50 verse 14. Rutagira Jehova kĩgongona gĩa gũcokia ngatho, ũkĩhingĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa ĩrĩa ũmũhĩtĩire. Naguo mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro. Rĩrĩa ũrarĩ mũrwaru ũrehĩtaga atĩa? Ngai wahonia. Rĩrĩa mwana ũcio ararĩ thukuru ũramwĩraga atĩa? Ngai mwana ũyũ athiĩ cukuru. Ndũramenyaga nĩ kwĩhĩta ũrehĩta. Na twarĩkia ajenda ĩyo tũtuaga ta maũndũ maikara kawaida. Katika ulimwengu wa kiroho inaandika haujashukuru. Ask the lepers. Andũ amangu ndũmorie. Ũmwe tu nĩwe wacokire. Na Jesu amwĩrire wĩtĩkio waku nĩguo wakũhonia. We ndũrĩ hĩndĩ ungitonya situation ini ya gucokererwo ni mangu ringi. Acio angi matiare na guarantee noko mieri iri githira mamberie kumerwo ni ironda ringi na twara turia twacokete tukiambiriria guitika tondu wa kwaga ngatho. Sadaka ya maciaro ma mbere tirio cia gwaku nĩ indo theru cia nyũmba ya Ngai. Arĩa moĩ hitho nĩ atĩ nĩ maneaga mũtungatĩri kanyamũ. Kamwena maciaro ma mbere nĩmo maya. Enda kurehe arute sadaka juu ya sadaka inaruhusiwa. No mũrona tarĩ ndungata ya Ngai mũratongia. Na mũtiramenya atĩ nĩ mwehingĩrĩria mirango ya hinya na uhoti wa kuiga mũthithũ. Malimbuko inasaidia pesa zako kutulia mpaka ujue utafanya nini nazo kulingana na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Twanue muheani mbegu. Tero cio ngi mbegu tirio. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, he who gives the seed to the sower and the bread for food. Gĩkũyũ nĩ kĩega kĩrauga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbegu, acio nĩ onjoria, na akaheanaga irio cia kũrĩa. Wakorwo wĩ mũhũtu ta ũrĩa rĩu mwahũta, tondũ ndamwĩra nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, mũtingĩahũta. Bwana atukuzwe sana. Mundu ahuta abataraga irio, na irio ti ũndũ ũmwe na mbegu. Mbegu ĩ maũndũ maingĩ. Mundu nĩ aroraga mbegu ĩno rĩ nĩ ya ihinda rĩigana atĩa, mbegu ĩno rĩ ĩrabatara fertilizer ũigana atĩa, mbegu ĩno rĩ haro Bwana atukuzwe ĩkũbatara maĩ maigana atĩa. Nĩkĩo kũrĩ mbembe cia mĩeri 6 na mbembe cia mĩeri 3 na itihanaine. Koguo mundu akirora mbegu ni aroraga ni mbegu ya muthemba ũrĩkũ arahanda. Bwana atukuzwe sana.
Ngai aheana mbegu nerutagirwo sadaka ya kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Nyandĩkĩra hau andĩke sadaka ni agano langu na Mungu. Nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta mũtungatĩri na athuri a kanitha kũmwĩta haha mũrute mĩhothi, ũgacoka mũhuko ũkaruta kĩndũ mũtaranĩirie na Ngai na ũterĩte Ngai nĩkĩ. Rahabu arutire irio na akĩhitha ndungata cia Ngai na akĩmamenyerera na akĩmagitĩra. Rahabu taito yake nĩ mũmaraya. Rĩrĩa mathire kuma merie mũtingiuma makĩmũria nĩkĩ. Mwĩhĩte na Ngai yakwanyu. Ndũngĩhĩta na Ngai o yothe ũtamĩrutĩire sadaka. Ndũngĩhĩta na Ngai. Inyuĩ mũtiũĩ sadaka nĩkĩ nĩ njugire kĩroko. Ndũthiĩ mũingĩ kũrĩa ndatũire. Ũkoreago na ũrĩa marutaga sadaka. Nyinyi mnacheza na sadaka. Yambagĩrĩrio arĩ o kũrĩa kagweta rĩtwa rĩaku. Tondũ nĩahũrĩirwo thimũ nerwo rĩtwa rĩaku no. Akwĩrwo coke kĩhuta atĩ wĩ noi ni sadaka. Haro. Watonya kũrĩ we akwĩre ũndũ ũyũ wĩ naguo. Ũndehere njogoo ya white ĩna mũgathe mũirũ ũgũtũra gĩcagi ũrũraga ũgĩetha njogoo ya mũthemba ũcio. Inyuĩ mũtiũĩ Shaitani oe mĩbango ya kĩroho kũmũkĩra na nĩ amĩhũthagĩra mũno kũmũkĩra na nĩyo inyuĩ ndĩramũhe rĩu nĩgetha mwambĩrĩrie gũcanoka na kũhĩga. Kio ndamwambĩrĩria mtoaji wa sadaka. Aina ya sadaka zinatolewa wapi? Zinanena nini? Kila sadaka inanena nini? Na tondũ time yanyu nĩ hathira mũnjĩtĩkĩrie. Ngai akamũhe ihinda rĩngĩ tũke tũrĩkĩrĩrie nĩgetha ũmenye wahanda mbegũ kũrĩa gũtagĩrĩire ona ũngĩtinda mbere ya Ngai ũkĩmũthaitha igũrũ rĩa mbegũ ĩyo. Haro. Na nĩkĩo ndamwĩra sadaka ciagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo kũ. Ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 ndũngĩrutĩra handũ hangĩ tiga kũrĩa mũhoyaga na andũ arĩa mũhoyaga nao arĩa mũrĩranagĩra nao mũkĩhoera mawĩra manyu thĩinĩ wa district na thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Thika Town Church. Bwana atukuzwe. Ũngĩtwara gĩcunjĩ gĩa 10 kũndũ kũngĩ gĩtingĩtĩka gĩcunjĩ gĩa 10. Haitakunenea kama fungu la 10. Try me. Roho Mũtheru ndeithia ndikagwete ũndũ ũngĩ. Nacio sadaka iria mũrutaga ithoma ritũ rĩa kerĩ nĩcio igenerĩtaga kĩndũ gĩtagwo ngatho. Igĩsupport wĩra wa Ngai. Igĩsupport ministry. It generates thanksgiving. Kana tiguo tũthomire? Itumaga kũgĩa na kĩndũ gĩa kĩroho gĩtagwo ngatho. Kũrĩ Ngai witũ nake akamũingĩhĩria wega wake akongerera maciaro ma mbegũ yanyu gwata ũthingu wanyu. Tondũ rĩ wona kĩndũ gĩthaka ta mũruti wa kĩgongona agĩũka haha kĩgongona-inĩ ena ngoro theru, ena sadaka theru, ena kĩũndũ gĩake kĩretĩkĩrĩka nĩ Ngai ta Kaini. Mũndũ ũcio akoragwo na connection nene mũno na Ngai. Na nĩ ũhũthũ kĩrĩa gĩothe aria mbere ya Ngai, Ngai agatĩĩa ũndũ ũcio tondũ nake nĩ aramũtĩĩa. Mwana atukuzwe. Rogamai. Mwathani Ngai ithe witũ ta tũrore no tũrore na ritho rĩa tha tondũ matho maku nĩ maigũ o kĩroko. Nĩgetha Mwathani tũngĩkorwo tũrĩ ageke tũkagwatwo nĩ kĩrumi tũkarigwo maũndũ mamwe marekĩka gwitũ nĩkĩ. Karigwo maũndũ mamwe marecokera mũtũrĩre-inĩ witũ kana wa ciana citũ nĩkĩ. Tũkarigwo tũrambĩrĩirie project ĩrathũka nĩkĩ. Ngai mũtũra muoyo ũrotũteithia gũcoka rĩngĩ o kĩgongona-inĩ gĩa tha na kĩa wendo tũhoe ũrekeri. Ruga tũrĩ ageke tũkagwatwo nĩ kĩrumi
tondũ nĩ tũiyĩte mĩhothi ya nyũmba yaku. Rauga tũiyũrie ikũmbĩ rĩaku na mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10. Indo iria ingĩ Ngai witũ tũhete. Tũkũgerie tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Kĩrathimo kĩingĩhe nginya twage kũrĩa tũngĩkĩiga. Mwathani tũiguĩre tha. Tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka. Ĩngĩkorwo season ĩyo ĩrahĩtũkire Mwathani, Ngai ithe witũ tũkoretwo tũtegwĩka ũrĩa twagĩrĩire. Tũnyihĩirwo nĩ wega waku kĩgongona-inĩ Mwathani. Nĩ twahera Mwathani, tũrekere, tũhonokie. Angĩkorwo tũrarĩria ndwari, tũkaga kũhona tondũ tũrĩagĩke tũkagwatwo nĩ kĩrumi. Angĩkorwo tũrarĩria financial situation citũ, ikarega gũthenga na ikarega kwenyenyeka tondũ tũrĩagĩke tũkagwatwo nĩ kĩrumi. Mehia marĩa matũmire kĩrumi kĩu gĩtonya Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ twahera mũno. Ngai ithe witũ tũrekere na rĩu tũhonie Mwathani, nĩgetha kuma sadaka iria tũkũrũgama nacio rĩu Mwathani ũtũhe season njerũ, ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ. You are God of a second chance. You are God of a new season. Na tũkĩambĩrĩria mweri wa July, Mwathani twambĩrĩrie twĩna hinya, twambĩrĩrie twĩna kĩrathimo, twambĩrĩrie tũrĩ athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya ũthamaki, aruti magongona matheru, magongona maretĩkĩrĩka nĩwe, andũ matarĩ na kĩrumi kĩa maithe, maũndũ marĩa mekirwo tene marĩ ma tũhũ, andũ metheretie na maroka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Kĩrĩa kĩratuorotete gũtwananga nĩ twagĩthũkangia na twakĩrega. Andũ me gatagatĩ-inĩ gaitũ mena ndwari kana mĩciĩ yao ĩna ndwari, ndĩraria rĩu kiugo gĩa tha igũrũ rĩao, marohona Mwathani, marogĩa na thayũ. Andũ magagĩtio nĩ maũndũ Mwathani makaga thayũ, makaga gĩkeno, makaga ũthii wa na mbere, magakwama maũndũ-inĩ marĩa mareka. Mwathani ndaria kiugo kĩa ũnabii, maũndũ mau mothe nĩ mahona na mambĩrĩrie season njerũ ĩna hinya waku, ĩna kĩrathimo gĩaku, ĩna ngwatanĩro na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo na kĩgongona kĩrĩa twambĩirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo gĩa thakame ĩrĩa ĩraria maũndũ mega, ĩrĩa ĩraria future itũ, ĩrĩa ĩraria maũndũ marĩa Ngai witũ tũbatarĩte kuma rĩu na gũthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Ndamneana kanitha guoko-inĩ gwaku. Meet them now at the point of their needs. Oguo marakwĩra na tũnua twao Mwathani, hutia Mwathani, nĩ marakwarĩria Ngai ithe witũ, nĩ marakwĩra Mwathani, ndihota kũgera gatagatĩ-inĩ kao, ngĩmaigagĩrĩra guoko no nĩ ndamatambũrũkĩria guoko kwa mũthĩnjĩri Ngai waku mũthamaki wa tha, nĩgetha ũmahonie, nĩgetha ũmekĩre hinya, nĩgetha ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro, nĩgetha ũmahe chance ĩngĩ. Kĩrumi kĩrĩa mararĩ nakĩo igũrũ rĩao nĩ ũndũ wa mĩhothi ya nyũmba yaku kĩrwanangĩka rĩu, ũndũ wa thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, kĩgongona gĩkĩ kĩrothera, nĩgetha andũ aya matuĩke aruti magongona ma nyũmba yaku na mĩhothi ya nyũmba yaku na njĩra ĩrĩa rĩgũkenagia rĩ igũrũ, na monage results cia maũndũ mau mũtũrĩre-inĩ wao o mũthenya o mũthenya. Mũkĩrai kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha wothe uge amen. Pokeeni katika jina la Yesu. Glory to God. Sasa sadaka huwa sadaka ikitengwa, ukiamura kuri kaundu murerana na Ngai, na ndukanarute sadaka kigongona-inĩ gĩkĩ ĩtarĩ ũrĩa mwamĩta na ũrĩa mwarĩkanĩra na Ngai. Akorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 aranĩria na Ngai, ĩtagwo Ngai arenda ku-interact na ithuĩ kwa njia ya sadaka. Mũgĩikara thĩ ũguo amurai, no kũrũgama thũgũrũma ndagĩka ingĩ 5 tuoe kĩrathimo twarĩkia kũruta mĩhothi tũinũke, tondũ rĩrĩ ndĩramwĩrire mũthenya ũrĩa ũngĩ tũrathimagwo na kĩrĩa twarutaga na kĩrĩa gĩatigwo. Mũkuma haha mũcoke mawĩra-inĩ, mũcoke motungata-inĩ ma mĩciĩ, mũcoke motungata-inĩ ma bũrũri, mũcoke mabiacara-inĩ na ũrĩmi-inĩ wanyu. Ngai arocamania na inyuĩ kũu na kĩrĩa gĩatigara, gĩkũmĩre memenyi, cianangi, wagi, ũthĩni, mĩhuko mĩtũrĩku, tunaziba hiyo yote katika jina la Yesu Kristo. Ndwĩre ũcio ũngĩ ndwamũkĩre na wĩtĩkio. Sadaka nĩ wĩtĩkio na ĩraria ũhoro wa rũciũ rwitũ. Amen. Neha elda ũrĩa ũkũndeithagia yoka nĩgetha twathe ũrĩa tũgwĩka. Rĩu aranĩria na Ngai please, agĩtwĩra amũra
kana ĩ thimũ-inĩ kana ĩkũ, ĩra Mwathani ndĩroka mbere yaku na offering ĩno nĩ ũndũ wa ũndũ mũna Mwathani, ngwenda ku interact nawe, ngwenda kuona hinya waku, ngwenda kuona ũhonia waku, ngwenda kuona thayũ waku, ngwenda kuona breakthrough yaku Mwathani. Interact with God through your offerings in Jesus name. Mwathani agocwo. Gwĩciria nĩ tũhetwo ũhoro wothe nĩ mũtungatĩri witũ na twĩna gĩkeno kĩu. Nĩ ngwĩta andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha please, nĩgetha mahoerwo nĩ mũtungatĩri. Kwĩna mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, ũkai haha mbere. Mena mihothi ya ndũire, mũndũ anyite mũhothi wake ũguo, nĩgetha no tũkũhoya naguo no tũkũhoera. Bwana Yesu asifiwe. Elda wakwa njĩtĩkĩria tu ino humbleness, tondũ nĩ gũthoma tũrathoma. Njerera mũndũ ũcio ũngĩ mwenake gũtirĩ mũhothi wa ndũire. Hakuna mũhothi ya mzoea, gũtirĩ mũhothi wa mazoea. Na kuma ũmũthĩ nĩ mwamenya kila sadaka kuna kila inanena mbele za Mungu. Sadaka ya Dorokasi ya kuruthi na mauthi nĩyo yamwarĩrĩirie rĩrĩa akuire. Igũrũ rĩkĩrega kũhingũra mũrango wake akĩrwo coka ndũrĩkĩtie ũtungata. Kornelio sadaka zake na maombi yake erirwo mũraika erirwo ikũrũka ũmwĩre kũrĩa kuona ũteithio. No nginya kũngĩagĩire na mũthĩnjĩri Ngai ũkwanĩrĩra kĩrĩa Kornelio endaga. Nĩkĩo ndĩrerwo ndũgame ta mũtungatĩri. Elda no agwete ciugo icio agweta, no harĩ we mũruti nĩũramenya nĩkĩ ũraruta. Ugai ameni. Nĩũramenya nĩkĩ ũraruta. Mũtumia tore ahota gũkorwo okire na ndananĩrĩra haha araruta sadaka igũrũ rĩa kĩrĩkanĩro gĩake na Ngai, igũrũ rĩa mwana ũrĩkũ. Ĩyo ti sadaka ya kawaida. No tondũ ndekwanĩrĩra nĩ akinyire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wake, ena rũtha rwa kũruta sadaka ĩyo. Na akĩinũka nĩ arera Ngai, mwana ũyũ wakwa. Hana amũrire mwana atakinyĩte nda, akĩmwamũrĩra kĩgongona-inĩ akĩra Ngai, nĩngagũcokeria mwana ũcio atuĩke ndungata. Mwana atukuzwe. Rekei tũhoe ndahota kwambĩrĩria gũthomithia rĩngĩ rĩu ningĩ mwage kũigua wega. Mwathani Ngai ithe witũ, tũrore na tha ciaku, tũrore tu o rĩngĩ na tha ciaku. Tuoka tũnyihĩte mwe marũgamĩte na arĩa angĩ maturĩtie maru. Tũgĩgũthaitha twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ta igongona rĩ muoyo, mĩĩrĩ itũ ta hekarũ ya Roho Mũtheru, twĩtĩkĩrĩka nĩwe ta aruti magongona. Mwathani Ngai ithe witũ, rore ngoro citũ tũkĩruta sadaka ici. Kũrĩ ndungata ciatũria maru nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ona aya angĩ gũtirĩ handũ mũhothi wao ũhũthĩte mũthamaki wa tha, tondũ nĩ moĩ ũrĩa marakwĩra juu ya ile sadaka wanatoa Baba wa mbinguni. Kĩrĩa ndakũhoya kĩamũra rĩu iheo ici, gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ nyitĩtwo nĩ kanitha endwa aya aku Mwathani Jesu, ndahoya ciĩtĩkĩrĩke nĩwe, nĩgetha ituĩke kĩrĩkanĩro na ikue mũgambo na inegene wega ta sadaka ya Kornelio ĩrĩa yanegenire mbere yaku, nginya ũgĩtũmana na ũkĩmũtũmĩra ũteithio. Hakuwa anatoa sadaka tu, he was connecting with you at his point of need. Sadaka ici Mwathani iro connect
na mabataro maitũ, igũrũ rĩa mawĩra maitũ na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10, igũrũ rĩa ngatho Mwathani na igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũgereire, igũrũ rĩa mĩhĩtwa itũ Mũthamaki wa tha, igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa mbegũ, nĩgetha ituĩke kĩrĩkanĩro atĩ maũndũ mamwe marĩa tũgũthiĩ kwambĩrĩria, Ngai ithe witũ tũrambĩrĩria twĩ nawe. Gĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko maitũ, ĩtĩkĩra kũrathima Ngai ithe witũ mawĩra maitũ, ĩtĩkĩra kũrathima mĩgũnda itũ, ĩtĩkĩra kũrathima wonjoria witũ, ĩtĩkĩra kũrathima gĩthomo gĩa ciana citũ, ĩtĩkĩra Mwathani na ũreke sadaka ĩno na rĩrĩa tũtarĩ na hinya wa kwaria yaragie mbere yaku. Nĩkĩo ndaciamũra ciothe na ndacitheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ituĩke cia kũhũthĩka hekarũ-inĩ yaku ta kĩndũ gĩtheru. Nacio iria ciatigwo Mwathani ũrocikũmĩra memenyi na cianangi na woici na ũragani na ũthĩni na ũhinyĩrĩrĩku, daimono icio ciothe, na futilia mipango yenu yote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo nena mema juu yetu na sadaka zetu. Tuigue tũgĩkũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ, amen. Mutiuge amen njega. Basi muweke fungu la 10 kwa sanduku lake, sadaka hizi zingine tuziweke mahali zinastahili. Dakika 2 tu tuchukue. Nikukuinira rwĩmbo baba, baba ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro. Twathiĩ kũrĩkia nĩngwenda gũcokia ngatho mũno kwĩ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kũhe rũtha gũka gũkorwo hamwe na inyuĩ. Nĩ tũteithĩkĩte kaũndũ, tũtirĩ hĩndĩ tũkaruta magongona ma tũhũ rĩngĩ, na gũtirĩ hĩndĩ tũgatukania magongona. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Mwathani nĩ ekwambĩrĩria gwĩka ũndũ na nĩ mũkuona matokeo ya wĩho. Augire I will increase the seed of your righteousness, nĩ ekuongerera maciaro ma ũthingu witũ, na nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka ũguo. Elders, thank you very much. Ona gũtuĩka kirĩrĩria mũno na tũgathoma, ndiũĩ Mwathani angĩgathana rĩngĩ no tũrĩonana Sunday ũyũ ĩngĩ nayo ndĩ kanitha-inĩ ũmwe witũ nĩ ũrĩkũ? I'm in one of the churches in the parish. Ndirakĩhoka Mwathani no agatũrathima. Amen. So Bwana awabariki sana. Tuendelee kuombeana na kufanya kazi ya Bwana pamoja. Amen. Hallelujah. Udongo Mwathani Jesu ndemogeti weroine. Bye.
Mwathani ihinda rĩrĩ rĩrwetekĩrĩka ta ihinda itheru rĩrĩ twaikara nyũmba-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩgetha Mwathani waranĩrie na ithuĩ no tũhe rũtha gũkũrutĩra mĩhothi ya nyũmba yaku, mĩhothi ya mĩĩrĩ itũ, mĩhothi ya tũnua twitũ, mĩhothi ya mahinda maitũ, na tũgakena Mwathani nĩ kũmenya nĩ ũtũtungatĩte. Na rĩu kanitha Jehova aromwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo kwanyu Ngai. Ameni. Rĩĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga we handũ haraihu na igũrũ, agũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake haamũre. Uga ameni. Agũtirĩrĩre arĩ kũu Zayuni, aroririkana sadaka ciaku, mĩhothi yothe ĩrĩa waruta na ĩrĩa wanaruta, agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩa njino rĩa ũmũthĩ. Arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, akũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete. Ugai ameni. Na rĩu mũkĩrĩkia mweri wa June, nĩndamũneana guoko-inĩ gwake Ngai ũcio mũmenyereire kuma Januari, ũcio mũrũĩrĩire mbara ciothe na mogwati na mĩtino, ũcio mwehanĩrĩirie na mĩguĩ mĩrũrũ na itebebia rĩa ũtukũ, mũcio ũmwĩkĩrĩte hinya ona wa gũka gũtinda in his presence. Na mũneana guoko-inĩ gwake ũcio ũĩ kũmenyerera famĩlĩ yanyu, mawĩra manyu ona maũndũ manyu mothe, nĩgetha thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, na mũtũũre mũmũmenyete ona mũmwendete ona mũmwĩhokete thĩinĩ wa Kristo Jesũ ũcio mũhonokia witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mũgĩthiĩ kwambĩrĩria mweri ũngĩ mwerũ rũciũ. Kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mĩeri yothe ya mwaka ũyũ. Kĩrathimo gĩkĩ kĩromwĩkĩra hinya ũtungata-inĩ ona mawĩra-inĩ mothe marĩa mũraruta ma kũgocithia Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrokinyĩra arĩa mwendete, ciana cianyu, andũ anyu arĩa megũkuhĩ ona kũraya. Kĩrathimo gĩkĩ kiumanage thutha na inyuĩ mũkiumagara ona mũgĩcoka, na gĩtũũre kĩrĩ igai rĩanyu rĩu nginya tene na tene. Kanitha wothe uge amen. Amen. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Rĩu mũrathimana inyuĩ ene. Garũkĩre mũndũ wĩ mbere yaku, no mwĩre thank you nĩ ũndũ wa gũtindania hamwe nani. Mwĩre thank you nĩ gũtuĩka njirani mwega, ndũnathĩnia ngĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Haro na nĩnjĩtĩkĩtie no arathimwo ngĩrathimwo. Nĩ wamwĩra ũguo? Rekei tũgwatanĩre hamwe rĩu twĩrane atĩrĩrĩ o tũkĩgeithanagia. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ rĩu, irotũrania na ithuĩ, irotwaranaga hamwe na ithuĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ, mĩthenya yothe, hingo ciothe, rĩu nginya tene, rĩu nginya tene. We belong to a mighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. God bless you. And God keeps you. And God watches over you. Amen. Mwathani agocwo, tũrĩ arathime. Ngai nĩ mwega tondũ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire agatũruta, na nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku. Koguo nĩ twarutwo na rĩu tũtwĩ na ũũgĩ ũcio, tũtiũkaga ta andũ arĩa makĩũraga nĩ kwaga kũmenya. And we know God is with us. Nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia, njĩtagwo Jane Kariuki, na nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia. Gĩthomo gĩkĩ tũgũtongoragio nĩ arĩa akũrũ, na kuoguo arĩa mena 65 and above nĩ megũcemania harĩa tent-inĩ, nĩ mekwarĩrio nĩ Elder Mary Gĩcinga, nĩgetha ona tũkĩmenye the way forward, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata mahinda maya tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ, tondũ twĩragwo mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ kĩ, gũtirĩ wĩra. Koguo nĩ twakena nĩ ũkirĩrĩria wanyu, na Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Praise and worship. Matũhe rwĩmbo nĩgetha tũcokie mbere. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩ